kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera.
muthenya wa muthi iwe kira tukwirwo gituike gia kuona handu thiini wa ngoro citu gutire utugito cio waku gutire tocio waku gutire utugito cio waku gutire utugito cio waku gutire hotito cio waku gutire tocio waku gutire utugito cio waku gutire utugito cio twagatha ritwa rĩaku Kristo wa Ngai twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mathaa macio tũhete rĩu ningĩ twakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhonokia gũtũhe muoyo Ngai mwene hinya wothe twamenya nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo makĩkũinĩra ona makĩenda gũkorwo magĩgwatia matawa mao ũtukũ wa ũmũthĩ makũgoce no Ngai mwene hinya wothe matirĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ angĩ me mawondi angĩ nĩ makuĩte na angĩ nĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya mũtũrĩre ya thĩ Mwathani no ithuĩ Ngai tũgatũhe kanya kau ga gũka kũrũgama mbere ya nyũmba yaku Mwathani tũkwĩre nĩ wega nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtungata wothe ũkoretwo nyũmba ĩno Mwathani kuma hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire nĩ tuonete ũtugi ona hinya waku Mwathani ũgĩtũteithia na nĩ tuonete Jehova mwene hinya wothe ũgĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya ũtũharĩrie nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ndungata yaku nĩ gũka na ũthĩnjĩri na nĩgetha Jehova matuinĩ ũthĩnjĩri ũcio ngũrĩa tũgĩkorwo tũkwamĩte ũtuĩke wa gũtũkwamũra ndagũtĩĩa na ndakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mũthuri ũkĩte gũkũ mũtumia ũkĩte gũkũ ona mwana wĩ gũkũ Mwathani mũhunjia wĩ gũkũ Ngai mwene hinya wothe ona mũthaithi Ngai ona Ngai tũmũnabii wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno othe nĩ ndĩrametĩria wega na ũtugi waku Kristo wa Ngai na nĩgetha tũtungatwo hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na arĩa matanahota gũka nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte Kristo wa Ngai no ndĩretĩkia atĩ no ũramatungata me kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa magĩte bĩa ya gũka Mwathani no tũrakũhoya Jehova matu-inĩ ũmaikũrũkĩrie indo iria cimakoniĩ na nĩgetha magĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũkaga thĩinĩ wa ũtukũ wa ũmũthĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgoca twacokia ngatho nĩ tondũ wa aini acio merutĩra Mwathani magoka Ngai tũkwambararia rĩtwa rĩaku Jehova matu-inĩ coka kũmahe wendo makĩria Mwathani ona kũmamũrĩra mathaa na nĩgetha magoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai magoka Ngai kũruta wĩra waku Mwathani na nĩgetha ona ũkamahe muoyo wa tene na tene ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ cionekanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ona tũgithiĩ na mbere na mahoya ma bũrũri Jehova mwene hinya wothe tũtingiuga tũtikuonete nĩ tondũ no ũrathiĩ ũkĩaragia na mũndũ o mũndũ ũrĩa wothe ũnyitĩte ithenya thĩinĩ wa wĩra ũcio Mwathani arĩa Ngai tũtuĩte atirĩrĩ bũrũri thĩinĩ wa nyũmba ĩno ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maguta mau tũitĩrĩirio na nĩgetha tũhote kũrũgama na bũrũri witũ tũgirĩrĩrie mogwati mothe mangĩũka matũkore na nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩke wa kwĩhanda ihinda rĩngĩ na nĩ wega-inĩ waku Kristo wa Ngai twahoya na twacokia ngatho amen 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 nĩ wega nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ tũgweterera tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩ twetereire maguta ma Ngai makinye na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtuo na ũtungati wa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ kĩndũ kĩu nĩkĩo ũndũ ũcio nĩguo tũrehete na ngetĩkia Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ egũtũrĩithia na nĩ egũtwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ ndamwĩrire Sunday atĩ mweri ũyũ nĩ mweri wa ũrĩa Ngai augire nĩ mwaka mwerũ wa mbarĩ ya Isiraeli tondũ mweri wa mũgwanja mweri ĩmwe nĩguo Ngai augire makoragwo makĩabsorb mwaka mwerũ nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩguo mweri ũcio nĩguo amarutire bũrũri wa Misiri nyũmba-inĩ ya ũkombo na ngĩmwĩra mweri 10 mweri ũyũ nĩ gwakoragwo na gĩtũngano gĩa kũhera mehia marĩa mothe andũ mekĩte mwaka ũcio nĩ mandĩkĩtwo makagĩa na ihinda rĩu rĩa mweri 10 rĩa kũhera mehia na gũgacoka gũgatuĩka rĩu ningĩ nĩ kwarĩ na Pasaka ya mbere yekirwo mweri wa mũgwanja koguo thĩinĩ wa mũkristiano mweri ũyũ nĩ wa bata mũno harĩ niĩ nawe
nĩ tondũ Ngai nĩ okaga kũrora mũthenya ũyũ, mweri ũyũ nĩ okaga kũrora ciathĩ ciake. Na rĩu nĩ tondũ Kristo nake nĩ okire akiuga tũrĩage Pasaka maita maingĩ tũmũririkanage, tũtingĩgĩkararia ũhoro ũcio nĩ tondũ nĩ mwana wa Ngai wauga. No mũmenye atĩ mweri ũyũ nĩ ũrĩ na bata mũno ũhoro-inĩ wa gũthaithana nĩ ngoro citũ, ũhoro-inĩ wa gũthaithana nĩ ũndũ wa bũrũri, nĩ tondũ nĩ mweri wa bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli maumaga bũrũri wa Misiri, nĩguo mathirwo mathĩnje kabũri ũtukũ ũcio wa mweri 14, na magĩgathĩnja na makĩrwo mahake thakame ĩyo mĩrango-inĩ ya nyũmba ciao, nĩgetha hĩndĩ ya mũraika wa kwananga egũtũmwo matigũtuĩka a gũthira. Noguo mekire magĩathĩka na makĩhaka thakame itugĩ-inĩ cia nyũmba ciao. Koguo hĩndĩ ya mũraika wokire wa kũninana matianinirwo. No andũ arĩa matahakire thakame itugĩ-inĩ ciao, andũ a Misiri, makorire marigithathi mothe nĩ moragĩtwo na gũkĩgĩa na gĩcakayo kĩnene mũno bũrũri ũcio, na nĩho Aisiraeli mahotire kũgĩa na kanya ga gũcomoka, nĩ tondũ aya nĩ magĩa na ihinda rĩa gũthikana, nĩ magĩa na ihinda rĩa gũcakaya. Rĩu koguo Aisiraeli makiumagara magĩthiĩ. Koguo mweri ũyũ nĩguo ndĩrenda kuga nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano ũyũ ũhonokete, nĩ tondũ nĩ mweri ũrĩa Aisiraeli marutirwo bũrũri wa ũkombo, ta ũrĩa niĩ nawe tũrutĩtwo mehia-inĩ nĩ ũndũ wa gũkua kwa Kristo na thakame yake. Ũndũ ũcio ndingĩenda twage kũũnyita, nĩ tondũ nĩ ũndũ wĩna bata mũno mũno thĩinĩ wa mũkristiano o wothe. Na rĩu ngakĩmenya wega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ maũndũ macio matirũgĩrĩirwo, nĩ mekagwo tũkĩonaga, nĩ tondũ nĩ kũharĩrio tũraharĩrio nĩ tondũ wa gũcoka kwa Mwathani rita rĩa kerĩ. Nĩ ngũhutia ũhoro mũnini tu, ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo o twetereire, na nĩgetha tũmenye thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũthĩnjĩri ũgĩthiĩ na mbere. He maũndũ ndĩrenda wĩre Ngai, ona he maũndũ niĩ nani ngwĩra Ngai, nĩ tondũ gĩkuũ kĩa Jesu Kristo gĩtiũkire o ũguo, nĩ gĩũkire na hinya mũnene mũno. Na he maũndũ gĩthiĩte gĩathire gĩgĩka, maũndũ marĩa ndĩrenda hĩndĩ ya ũthĩnjĩri ũgũkorwo gĩthiĩ na mbere tũtuĩke a gwĩkĩrwo. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 27 na mũhari wa 51. Mathayo 27 na mũhari wa 51, nĩgetha tũigue ũthĩnjĩri ũgĩthiĩ na mbere ũtukũ wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa tũngĩenda twĩkĩrwo niĩ nawe, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na hinya. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Koguo tũngĩikara tũthikĩrĩirie mũgambo wa Ngai, Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtuonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru. Koguo tũkĩharĩrĩka nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũkũrekererio ũtukũ wa ũmũthĩ. He maũndũ ngwenda tũkorwo tũkĩra andũ, o toguo ndauga mweri ũyũ nĩ mweri wa Pasaka, na nĩ ũrĩ na bata mũno thĩinĩ wa mũkristiano o wothe, nĩgetha tũtuĩke a gũkuhanĩrĩria na Ngai na gĩkĩro kĩnene. Ĩno 51 ĩkauga atĩa? Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 11:41. na atĩrĩrĩ, gĩtamba kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ, nayo thĩ ĩgĩthingitha. Haha nĩ hĩndĩ ĩyo ya Pasaka, Jesu agĩũka gũkua, gĩtambaya gĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ na thĩ ĩgĩthingitha. Koguo gĩkĩ-inĩ kĩa Jesu nĩ kũrĩ na maũndũ tũrabatara twĩkĩrwo nĩ Ngai, nĩ tondũ already gĩtambaya kĩa hekarũ nĩ gĩatũkana, na gĩatũkana kuma igũrũ nginya thĩ. Na twĩ gũkũ tũraigua ũhoro wa bottom up, ũhoro wa igũrũ ti toguo. Kĩu gĩatũkana from up to down. Koguo ti toguo tugaga bottom up, gĩkĩ kĩambĩrĩria bottom down nginya thĩ, nayo thĩ ĩgĩthingitha. Hĩndĩ ĩrĩa thĩ yathingitha, andũ nĩ magĩaga na guoya, nĩ tondũ nĩ kũgĩaga na mathĩna maingĩ, nĩ tondũ nĩ kũgĩaga na guoya mũnene mũno. Koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ hĩndĩ ya ũthĩnjĩri ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩ gũkorwo na ũndũ ũrathingitha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wakwa. Nacio ciimba nyingĩ nĩ ndarũgĩra hau pole. Na rĩrĩ, gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ,
na yothe igithingitha nacio ndwaro cia mahiga igiatoka. Koguo uhoro wa kuriuka kwa Jesu ni kwari na maundu mekikire nginya ndwaro cia mahiga igiatoka. Ndwaro cia mahiga ni kuga kwi maundu maturaga matuohete ati kwi tutingihota na kwiyukiriria, tuhihinyanitio o uria ndwaro cia mahiga ikoragwo ihinyite, no kugera gukua kwa Jesu muthenya wa umuthi na kuriuka gwake, ndwaro icio cia mahiga ni igutuika cia gwatuka thiini wa muturire waku na wakwa, na nigetha miturire itu ituike ya kuhutha, nacio mbira ikihinguka. Kwi maundu ma thiini wakwa, kwi maundu me thiini waku maturaga mahana mbirira, maturaga makunikitwo tondu mbirira ni ngunike. Ona maundu mangi ti ma umuthi, ona maundu mangi ti maira, ona ti mwambuka ucio urathirire, maturaga me mbirira kuma hihi hindi iria twemenyire. Ndirenda kuga atiriri, hindi iria Kristo wa Ngai akua na ariuka, mbirira icio ni ikuhinguka muthenya wa umuthi. We nie nawe o mundu ni aramenya maundu maria maturite mamuhinyiriirie, maria magiritie tukorwo tugikinyukia na mbere, tugithie na mbere. Hihi he maundu turaga wendete no ni mathikirwo magikorwo mbirira-ini, tondu maundu maya ma Ngai makoragwo me kiroho, tutige kumoya kimwiri. He maundu mahingirwo makihingiririo mbirira-ini cia kiroho. Koguo ni tondu ni kuri na kuriuka kwa Jesu Kristo, maundu macio tugithie na mbere na kuigua uhoro wa uthinjiri muthenya wa umuthi, maundu macio ni mekuhinguka. Ona cio ciimba nyingi cia andu amure aria makomete ikiriukio, ati ciimba nyingi cia andu aria amure cikomete ikiriukio. Maundu maya ni ma kiroho. Gwi ciimba, kwi maundu makomete na ni muigua ni andu aria amure nie nawe. Kwi maundu mangi makomire magituika ta ciimba. Ona turi amure, ona tuikaire uguo tuikaire, Ngai agatuhe muoyo, ona tukaga kigongona-ini o hindi, ona tugikaga maundu maingi, kwi maundu matuikire ciimba thiini wa miturire itu, no kugerera kuriuka kwa Jesu Kristo maundu mau gukigia na muoyo hindi ingi. Kuo ni ndiretikia hindi yothe uthinjiri urarekererio muthenya wa umuthi, ni gukugia na uhoro ucio wa ndwaro cia mahiga gwatuka, ni gukugia na uhoro ucio wa guthingitha, ni gukugia na uhoro ucio wa kuriukio, ni tondu ni turabatara kuriukio miturire itu maundu-ini maria maingi makuite, tondu Jesu ni ariukite. Tutigutigo o kaburi-ini na mathina maitu, ni tugutuika a kugwatanira hamwe na Kristo. Nake Jesu arikia kuriuka, makiuma mbirira-ini magitonya itura riria ritheru, makiumirira andu angi. Koguo hindi iria Jesu ariuka na ithuĩ twariukio, ni kuri na uhoro ucio wa kuumirira, nigetha tuthii tuhunjie kiugo kia Ngai, nigetha tuthii twarie uhoro wa unene wa Ngai, tuthii twarie uhoro wa uthingu wa Ngai, na tuthii twanirire uhoro wa gucoka kwa Mwathani witu Jesu Kristo, ni tondu ni twariukio. Maundu maria maratukomeire ni mehera, na riu Ngai ni agatuika wa kuonekana weru thiini wa miturire itu. Koguo uhoro wa kuriuka kwa Mwathani tutigakue oro uguo, ni tondu kwi maundu maingi mekikite na marekeka thiini wa ciathi ici turiaga cia Pasaka, ni tondu nikiri na hinya na ni kindu gitikiriku kuma mucii wa matu-ini, ni tondu ucio ni mwari wa Jesu uria augire mwikage undu ucio kaingi mundirikanage. Koguo ni wega ni tondu woguo twagomana, noguo twetereire uthinjiri, na hindi yo unjiri ugukorwo ukirekererio. Ni nditikia maundu macio mothe ni megukorwo makihatuka thiini wa miturire itu, na nigetha tuhote gutungatira Ngai, tuharirike ni tondu wa uthamaki wa tene na tene. Kristo wa Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa hinya na uhoti. Ni ndiramenya wega ati ni turi haha Mwathani twimite toro, nigetha utuike wa gututongoria na gutuika maundu ma utugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tukirwo thiini wa Theophilus TV. Ona murata wa Ngai Jehova mwene hinya wothe witikire gutuiguira tha na gutuhe hinya, na nigetha kiugo giki kihunje thi yothe Mwathani, andu mahonoke makona muoyo wa tene na tene, na thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ni ihinda ringi riega tugukaribishia Archbishop John Githiri, na nigetha arekererie ndumiriri ya Ngai, nigetha tumenye tukinyite ha, turorete ha, ni tondu gutongorio ni kwega,
nĩ tondũ mũrĩithi nĩ akoragwo akĩmenya harĩa tũhatĩte na rĩu agatũteithĩrĩria na gũtuonereria nĩgetha wĩra ũyũ wa Ngai tũhote kũũruta, nĩ tondũ ona kwa Ngai no kũrĩ watho na no twende gũtĩa watho nĩgetha tũtuĩke ndungata theru na njagĩrĩru mbere-inĩ ya maitho ma Ngai. Na nĩ wega ngũkinyia hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩkaribisha bishopu, tondũ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire. Karibu sana Archbishop, na nĩgetha warĩrie rũru rwaku. Amen, amen and amen. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Jehova rĩa gũkorwo tũgĩcokanĩrĩra nyũmba-inĩ yake, na nguona tũtige gũikara amwe mũico arĩa angĩ na gũkũ arĩa angĩ na gũkũ. Kuhĩrĩriai haha nĩgetha tũigue tũtwarane hamwe ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ũtungata ũcio watungatwo, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wothe ũrutĩkĩte na ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutĩka kiumia-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkoretwo twĩho mahoya-inĩ ma kũhoera bũrũri, na tũgakorwo twĩtĩkĩtie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na tũgakorwo twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ aratũigua na nĩ aratũthikĩrĩria. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Pastor Wainaina na arĩa othe manyitĩrĩire wĩra ũyũ, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngwendaga twambe tũrũgame na igũrũ, twambe tũine nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũtongorerio nyĩmbo cia kĩgoco, na nĩgetha tũcoke tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa Roho wa Ngai ekũrekereria, tondũ nĩ wake na nĩwe ũĩ andũ ake ũrĩa mabatarĩte. Twathomithio ũhoro wa gĩtama gwatũka, na nĩ ũrutani mwega wĩna hinya wa Ngai. Ũguo kũrĩa tũhingĩirwo nĩ tũkũhingũrĩrwo, tondũ ũcio nĩguo uge wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo twambe tũine nyĩmbo igĩrĩ. Musemanio wanyu na Ngai mwĩyũgagĩra na ũtheru, tondũ nĩguo ũtonga wa ũtheru na mũthithũ wa ngoro cianyu. Mwĩkei mwĩthererie mũtariĩ mwenyewe. Musemanio wanyu na Ngai mwĩyũgagĩra na ũtheru, tondũ nĩguo ũtonga wa ũtheru.
nĩ arĩa eũmbĩire. Ũiye Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa eũmbĩire. Ũiye kwanĩrĩra, ũiye kwanĩrĩra. Ũiye waringire ciama kana yaririe andũ maĩ kũmenya. Waringire ciama kana yaririe andũ maĩ kũmenya. Ũiye kwanĩrĩra, ũiye kwanĩrĩra. Amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ndawaria igũrũ rĩanyu. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aromũririkana na aromũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete gũkorwo twĩ mahoya-inĩ, gũkorwo twĩ mathaithana-inĩ, na gũkorwo tũtuĩtwo andũ ega atirĩrĩri bũrũri, nĩgetha tũhote kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Ndigũcenjia mũno ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8, no tũkwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 5 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa tũranyitanĩra nao na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, tũrathiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli 8, twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 5, na nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũguo ngĩ nĩ atĩa. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ta inamũra maitho maku rĩu ũmarorie njĩra ĩrĩa ĩrorete gathigathini. Na niĩ ngĩkĩinamũra maitho ngĩmaroria njĩra ya gathigathini, na atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ, o itonyero-inĩ rĩakĩo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩngoretwo ngĩaria mũno ũhoro wa kĩgongona kĩa ũiru, na ngaria ũhoro wa ũiru, no ndĩrawaria ndeithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai, tondũ andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru. Na kĩgongona kĩa ũiru nĩ gĩtheremete mũno, na nĩ kĩrĩ ngarari nyingĩ mũno, nĩ kĩrĩ mathĩna makĩo, na kĩgongona kĩa ũiru no kĩũragane na nĩ kĩũraganaga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6, nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ ũrona ũrĩa mareka, naguo ũguo nĩ ta gũkũria kana nĩ ũrona maũndũ manene ma thaahu marĩa andũ a nyũmba ya Isiraeli mareka ho, magatũma nyume handũ hakwa harĩa haamũre, ndĩyũrĩre thiĩ kũndũ kũraya mũno. No rĩrĩ, nĩ ũgũcoka wĩonere maũndũ mangĩ ma thaahu manene makĩria. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me thaahu marĩa makoretwo makĩoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na nĩ maũndũ maritũ mũno, na nĩ maũndũ mena magigi mũno, na nĩ maũndũ marigithĩtie andũ nginya meciria. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa me thaahu, ariũ na arĩ ithe witũ, tĩri witũ nĩ ũthahĩtio nĩ thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ciana citũ nĩ ikuĩte na ikaninwo gũtarĩ ũndũ ciĩkĩte.
athuri makaninwo na atumia makaninwo gutari undu mekite. Waganu ukaingiha bururi-ini, uhoi wa mihianano ukaingiha bururi-ini, uguo thahu ugathie na mbere na kuingira na ugathie na mbere na kuingiha na gukonekana ta gutari Ngai. No ni gwenda kumwira kwi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Maundu ma thahu marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa nyũmba ya Isiraeli nĩ matũmĩte marakara ma Ngai maiyũrĩrĩre, na nĩkĩo ũraigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga nĩ oimĩte handũ hake harĩa haamũre. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na tũikare twĩiguĩte mũno na twĩmenyete mũno na twĩtaũkĩtwo mũno, tondũ kũrethwo o njĩra tu ya andũ a Ngai manyitũkio nĩ mahinda marĩa magĩrĩru marethwo. No nĩ tondũ wa kũhithwo nĩ thakame ya gatũrũme, na nĩ tondũ wa kũhithwo nĩ hinya wa Ngai witũ, andũ maneanĩtwo makaneanwo nginya nĩ atumia ao, andũ maneanĩtwo makaneanwo nginya nĩ athuri ao, andũ maneanĩtwo makaneanwo nginya nĩ ciana ciao, tondũ nĩ maũndũ ma thahu marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ maũndũ me thahu nĩmo matũmĩte ũkorwo we hau ũtarĩ toro mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩmo matũmĩte ũkorwo kiumia gĩkĩ gĩothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ũgĩthaitha Ngai nĩgetha atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ thahu ũcio nĩ wonekete, waganu ũcio nĩ wonekete, ũru ũcio nĩ wonekete, na waganu ũyũ ũgakinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũthamaki ũkarakara nĩ ithuĩ, Ngai akarakara nĩ niĩ, Ngai akarakara nĩwe. No tũngĩcokerera Ngai na tũngĩthaitha Ngai, Ngai nĩ egũtũigua. Nĩ kwenda tũkue mũrigo, ndũgatue we wĩ mũtheru, na ndũgatue we wĩ mũthingu, na ndũgatue we wĩ mwega. No nginya tũingĩre ihoya-inĩ rĩa ũheri na tũkue mũrigo wa mehia, tũkue mũrigo ũcio wa ũragani, tũkue mũrigo ũcio wa ũitangi wa thakame, tũkue mũrigo ũcio wa ũhoi wa mĩhianano, na twarĩrie Ngai na kiugo, twarĩrie Ngai na mũgambo mũnene, na Ngai nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ akenagio nĩ magongona ma ũtukũ ma andũ arĩa me guoya. Tena ũcio mũriganĩtie ũguo. Nĩkĩ ũtaramwĩra? Ka ndũretĩkia? Githĩ maandĩko matiugaga Danieli etigĩrire agĩetha andũ 10 agĩthiĩ kũmomora ngai cia Baali ũtukũ? Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa meguoya nĩ matoranagia. Ndũkanacogothe kĩrimũ, tondũ gĩgũkũgũtha na ũrimũ na guoya wakĩo. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre rĩngĩ ũmwĩre, we nĩ ndona wĩ kĩguoya. Bwana asifiwe sana. No ngĩtĩkia andũ meiguoya, na nĩguo Biblia yugĩte ũhoro wa Gideoni. Tondũ tarĩ haha ũtukũ harĩa nje ndũngĩona andũ maraika, no mũthenya rĩ ũkoraga nginya ciana irongithioko. Bwana asifiwe sana. Anga tũrĩgĩũkaga ũtukũ nĩgetha ithuothe tũgakorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Gideoni agĩtigĩra, agĩetha andũ 10 agũthiĩ nao na agũthiĩ ita nao. Bwana asifiwe sana. Na athiĩ nao akĩmomora kĩgongona kĩa ngai cia Baali kĩrĩa kĩarakarĩtie Jehova Jire. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ nĩ tũkire nĩgetha twanĩrĩre na tuge nĩ twahera Mwathani, tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno magĩkĩka maitho-inĩ maitũ. Nĩ twahera Ngai witũ wa igũrũ, tondũ nĩ tuonete maũndũ methahu magĩkĩka bũrũri-inĩ witũ. Nĩ tuonete thakame tarĩ ũndũ ĩkĩte ĩgĩitĩka. Nĩ tuonete atumia makĩũraga ciana ciĩ thĩinĩ wa nda ciao. Nĩ tuonete maũndũ me magigi magĩkĩka. Ngai akarakario nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ tũbatiĩ kũhera mehia ma thakame, nĩ tũbatiĩ kũhera mehia mohoi wa mĩhianano, nĩ tũbatiĩ kũhera mehia ma mũthemba wothe marĩa wonete na marĩa ũiguĩte na marĩa ũreciria nĩ mehia, nĩgetha Ngai witũ aiguĩrĩre bũrũri witũ tha. Na nĩ tũgũkaya mũkaĩra wakairwo
nĩ mũndũ wetagwo Daudi. Na nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa thaburi cigana rĩu mwathani wa Isiraeli 38 okorwo ndirahĩtia nĩ 38. Humburia thaburi 38. Humburia thaburi 38. Kamũraini ka mbere gũthiĩ na mbere ĩna ũhoro mwega mũno yothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngwendaga tũke haha mbere ithuothe tũgĩthoma thaburi 38 tondũ nĩ ihoya, na ngwenda tũkorwo twĩ ngwatanĩro na ndũkae gwĩtigĩra. Rĩu nĩ twatiga gũtuĩka iguoya, nĩ twatuĩka andũ a Ngai. Hĩndĩ ya kũruta igongona Gideoni ndetigĩrire. Mwathani arogocwo. Ũkai haha mbere ũguo tũrũgame haha ithuothe na ũrũgame na Biblia yaku tondũ tũkũhoya twanĩrĩire. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ mbura, tondũ mbura githĩ ti Ngai ũheanaga. Mbura nĩ Ngai ũheanaga. Ũkai haha mbere mũndũ anyite Biblia yake ũguo. Thaburi 38 673. Bwana asifiwe sana. Toigai thutha wakwa wambararie Biblia yaku ũguo. Jehova, tiga kũndũithia wĩna mathũgũta, ona kana ũherithie ũrĩ ona marũrũ. Tanĩrĩrai muge ũrĩa ndĩroiga na tuge na hinya. Jehova, tiga kũndũithia wĩna mathũgũta, ona kana ũherithie ũrĩ ona marũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa thaburi 38, arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na kamera ĩno korwo no yeherio nĩ tige kuoya andũ mũgongo the better. Reke njoywo ndĩ nyiki ĩkorwo ndĩrĩo main sound nĩ gũkinya wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thaburi 38, na tuge na hinya tondũ nĩ Ngai tũrathaitha, kana tiguo? Jehova, tiga kũndũithia wĩna mathũgũta, ona kana ũherithie ũrĩ ona marũrũ. Jehova, tiga kũndũithia wĩna mathũgũta, ona kana ũherithie ũrĩ ona marũrũ. Amurĩ, mĩguĩ yaku nĩ ndathĩte o thĩinĩ. Mĩguĩ yaku nĩ ndathĩte o thĩinĩ. Guoko gwaku nĩ kũrahũra mũno. Guoko gwaku nĩ kũrahũra mũno. Anĩrĩrai na hinya. Guoko gwaku nĩ kũrahũra mũno. Jehova, tiga kũndũithia wĩna mathũgũta, ona kana ũherithie ũrĩ ona marũrũ. Amurĩ, mĩguĩ yaku nĩ ndathĩte o thĩinĩ. Guoko gwaku nĩ kũrahũra mũno. Jehova, guoko gwaku nĩ kũrahũra mũno. Nyama cia mwĩrĩ wakwa itirĩ na handũ ona hamwe hega. Nyama cia mwĩrĩ wakwa itirĩ na handũ ona hamwe hega. Nĩ ũndũ wa mang'ũrĩka maku. Nĩ ũndũ wa mang'ũrĩka maku. Na tondũ wa wĩhia wakwa, mahĩndĩ makwa matingĩkirĩrĩria. Mahĩndĩ makwa matingĩkirĩrĩria. Tondũ wa waganu wakwa, tiga kũndũithia na mang'ũrĩka we Jehova. Tondũ wa wĩhia wakwa, Jehova njiguĩrĩra tha na ũndekere.
tiga kureka ninwo nĩ thũ, tiga kureka ninwo nĩ thũ, kiugo gĩaku gĩtikamũce, kiugo gĩaku gĩtikaninwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo. Ĩ Jehova, tiga kũndũithia wĩna mathũgũta, ona kana ũherithie ũrĩ ona marũrũ. Amurĩ, mĩguĩ yaku nĩ ndathĩte o thĩinĩ, guoko gwaku nĩ kũrahũra mũno. Nyama cia mwĩrĩ wakwa itirĩ na handũ ona hamwe hega, nĩ ũndũ wa mang'ũrĩka maku. Na tondũ wa wĩhia wakwa, mahĩndĩ makwa matingĩkirĩrĩria, mahĩndĩ makwa matingĩkirĩrĩria. Laini ya kana ĩkoiga atĩrĩrĩ, amu mawaganu makwa nĩ kũhuba mahubĩte nginya o kĩongo. Kũnditũhĩra nĩ manditũhĩire, gũkĩra o ta mũrigo ũrĩa mũritũ. Amu mawaganu makwa nĩ kũhuba mahubĩte nginya o kĩongo. Kũnditũhĩra nĩ manditũhĩire, o ta mũrigo ũrĩa mũritũ. Nĩ nyonete mawaganu maya Jehova magĩkĩka bũrũri-inĩ. Nĩ nyonete andũ makĩũragwo na makĩũragana. Nĩ herete gĩkuũ gĩkĩ. Nĩ nyonete andũ makĩambararia mĩhianano. Nĩ herete ũhoi wa mĩhianano. Nĩ nyonete ciana cianake na cia airĩtu ikĩũragwo. Ona no nyonete marigithathi makĩũragwo. Nĩ ndahera Ngai. Maitho makwa nĩ meyoneire mawaganu maya. Maitho makwa nĩ meyoneire mawaganu maya. Matũ makwa nĩ meiguĩrĩire mũgambo wa mũkayo. Ngai ndagũthaitha ũtũrekere. Ngai ndagũthaitha ũndekere. Amu mawaganu makwa nĩ kũhuba mahubĩte nginya o kĩongo. Kũnditũhĩra nĩ manditũhĩire, gũkĩra o ta mũrigo ũrĩa mũritũ. Gũkĩra o ta mũrigo ũrĩa mũritũ. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha. Ũhonokerie bũrũri witũ. Ũthahũrĩre bũrũri witũ. Tondũ nĩ ũnungĩte thakame. Tondũ nĩ ũnungĩte gĩkuũ. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Laini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie wega na uge na hinya. Tũrĩ ihoya-inĩ. Nguraro iria ndĩ nacio inungĩte kũnunga. Nguraro iria ndĩ nacio inungĩte kũnunga. Ikagwata kuora nĩ ũndũ wa ũra matũ makwa. Ugai na hinya. Ikagwata kuora nĩ ũndũ wa ũra wa matũ makwa. Nguraro iria ndĩ nacio inungĩte kũnunga. Ikagwata kuora nĩ ũndũ wa ũra wa matũ makwa. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega. Atĩ nguraro iria ndĩ nacio inungĩte kũnunga. Ikagwata kuora nĩ ũndũ wa ũra wa matũ wakwa. Bwana asifiwe sana.
Gikuyu no kiritu. Laini ya gatandatu tuthome hamwe. Laini ya gatandatu tuthome hamwe. Na tuli mathaithana-ini na tuli mahoya-ini. No twage maundu maingi, no ithaa riu rimwe ni rituiganite. Njikaraga o hacikite, ngakunguirira muno, muthenya wothe thiaga o thitite ni kieha. Njikaraga o hacikite, ngakunguirira muno, muthenya wothe thiaga o thitite ni kieha. Ngai njiguirira tha, Ngai njiguirira tha, ndige gukunguirira muno, na muthenya ndigage guthie thitite ni kieha, tondu ni njiuritwo ni roho wa guoya. Ngai ukonine thina uria wi thiini wa bururi-ini uyu, tutige kuhacika muno, tutige kuhacika muno, tutige gukunguirira muno, tutige gukunguirira muno. Ngai njiguirira tha na uiguirire bururi witu tha, thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Laini ya mugwanja koiga atiriri, nigukorwo honero ciakwa ciyuire ruo ta rwa mwaki. Nigukorwo honero ciakwa ciyuire ruo ta rwa mwaki. Mwiri wakwa nduri na handu hega ona hamwe. Nigukorwo honero ciakwa ciyuire ruo ta rwa mwaki. Mwiri wakwa nduri na handu hega ona hamwe. Haria hunagira haiyurite ruo, haria thukumagira haiyurite ruo ta rwa mwaki. Haria hurukagia mwiri wakwa nduhurukaga handu hega. We Ngai njiguirira tha, ambararia guoko gwaku na iguru uge we Ngai njiguirira tha, we Ngai njiguirira tha. Ni kurigoya ndigoete, ona gwikirwo njikiritwo mitunda, no kurarama ndaramaga ni uria ngoro yakwa itangikite. No kurarama ndaramaga ni uria ngoro yakwa itangikite. Ngai njiguirira tha, Ngai njiguirira tha, ndige guikara ndigoete. Ni njikiritwo ruo rwa mwiri uyu, ni njikiritwo mitunda mwiri uyu, no kurarama ndaramaga ni uria ngoro yakwa itangikite. Ngai njiguirira tha na uiguirire bururi uyu tha. Ngai njohera mawihia na mawaganu makwa, na Ngai ndukandekererie moko-ini ma thu. Ngai ndukandekererie moko-ini ma thu. Twanirira twakwira ndugaturekererie moko-ini ma thu. Ndugaturekererie tuingire nda-ini ya mbirira. Na tondu gitama kia hekalu ni giatukire, nikio twerehe mbere ya kigongona giaku githeru. We wamukagira magongona motuku, amukira igongona riri turakurutira, amukira igongona riri ndirakurutira ria kwitigithukania na magongona maria mothe marutitwo, ngetigithukania na gikuo kiria njikeirio, ngetigithukania na uru uria uikeirio bururi,
na ngetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, nĩ kũrigoya ndigoete mwathani wakwa, ona gwĩkĩrwo nĩ njĩkĩrĩtwo mĩtũnda Ngai wakwa, no kũrarama ndaramaga nĩ ũrĩa ngoro yakwa ĩtangĩkĩte. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, nĩgetha gĩtũkũre gĩkuũ-inĩ. Nĩ kũrĩ na magongona maingĩ marutĩtwo nĩgetha tũharaganio tũthire, no twamacokia kũrĩ arĩa mamarutĩte. Twacokia magongona macio kũrĩ arĩa marutĩte, mĩguĩ yothe tũikĩirwo ya kũninwo twamĩhũndũra kũrĩ eneyo, twamĩhũndũra tũgwatĩirie kũrĩ eneyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutĩtwo, mahoya mothe mahoetwo ũru, twamacokia kũrĩ ene mo. Ithuĩ tũtibatiĩ kũrarama nĩ ũrĩa ngoro citũ itangĩkĩte. Ithuĩ tũbatiĩ kũgoca Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũmenyete rũbora rwa gĩkuũ rũtirĩ na hinya, rũbora rwa mũthiro rũtirĩ na hinya, rũbora rwa mathĩna rũtirĩ na hinya. We Ngai tũiguĩrĩre tha, na tondũ nĩ ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, tondũ nĩ ũtũririkanĩte Jehova, nĩ tũthatĩtie ikuũ ciothe iria twathĩrĩirio, nĩ tũthatĩtie ũru wothe ũrĩa twathĩrĩirio, na tũkaũcokia kũrĩ ene guo. Ngai tũiguĩrĩre tha, nguraro iria twĩ nacio nĩ itũmĩte tũnunge o kũnunga. Gĩcambio kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo nĩ gĩtũmĩte tũnunge o kũnunga. Mbara iria tũhũrĩtwo nĩ itũmĩte tũnunge o kũnunga. No twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, tũgĩkwĩra tũtikũnunga rĩngĩ, ona twacambia tũtiĩciambĩka, ona twaigĩrĩrwo igenyo tũtiaigĩrĩrĩka igenyo, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Jehova wĩyo tũthambĩtie na thakame ĩrĩa theru, twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũtirĩ guoko-inĩ gwa thamaki a thĩ, tũtirĩ guoko-inĩ kwa andũ arĩa marĩ igweta, tũtirĩ moko-inĩ ma ateti, twĩ guoko-inĩ kwa mũthĩnjĩri Ngai mũnene, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩwe tũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, nĩgetha tũtirĩrĩre bũrũri witũ, na twambe twĩmenya na twĩtaũkwo nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa tũkuĩte. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ. Ndũkareke tũrwo nĩ hinya, ndũkareke tũnoge, ndũkareke tũnoge, ndũkareke tũthikĩrĩrie matũhũhũ ma njambio, na ndũkareke tũigue mĩnua ya andũ arĩa me ũiru, kana tũmiume thutha. Ngai tũiguĩrĩre tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia guoko gwaku na igũrũ, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha na thakame theru ya gatũrũme. Twaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, na twaregana na mahinya mothe ma kuma kusimu, mahinya mothe ma gũtũmwo kuma tũburi-inĩ na nyũmba cia ũhoi wa mĩhianano. Twamaingata na thakame theru ya gatũrũme,
twamaingata na mwaki wa Roho Mutheru twamacokia kuri enemo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge turi o mbere-ini ya Ngai o tugithaitha Jehova twi thiini wa raini ya kenda. Uga thutha wakwa na uge na hinya: Mwathani, wendi wakwa wothe uri o mbere yaku. Gucaya gwakwa ti kuhitharu hariwe. Gucaya gwakwa ti kuhitharu hariwe. Mwathani, ambararia guoko gwaku na iguru uge: Mwathani, wendi wakwa wothe uri o mbere yaku. Gucaya gwakwa ti kuhitharu hariwe. Maithori makwa ti mahitharu hariwe. Ruo rwakwa ti ruhitharu hariwe. Murigo uria nguite wa bururi wakwa ti muhitharu hariwe. Murigo uria nguite wa bururi wakwa ti muhitharu hariwe. Wendi wakwa wothe uri o mbere yaku Ngai. Gucaya gwakwa ti kuhitharu hariwe. Ndeririria bururi uyu wohorwo. Gucaya gwakwa ni bururi uyu wohorwo moko-ini ma ahoi mihianano, moko-ini ma aiti thakame. Bururi uyu wohorwo moko-ini ma oragani. No wendi wakwa wothe Mwathani ri uri o mbere yaku. Uri o mbere yaku Mwathani, wendi wakwa wothe uri o mbere yaku. Nigukumenyithia wendi wa ngoro yakwa iguru ria bururi uyu. Bururi uyu ni wohorwo hoi-ini wa mihianano. Bururi uyu ni wohorwo uitangiki-ini wa thakame. Bururi uyu ni wohorwo uragani-ini. Bururi uyu ni wohorwo kigongona-ini kia uiru. Andu matige kuiguanira uiru. Andu matige kuninana. Andu matige gucambania. Andu matige kuiganirira igenyo. Andu matige kumenana. No wendi wakwa Mwathani ri wothe uri o mbere yaku. Gucaya gwakwa ti kuhitharu hariwe. Gucaya gwakwa ti kuhitharu hariwe. Ndirakuhoya ndi kigongona-ini na ngurutira magongona motuku maria marutagwo ni atiririri bururi. Ndi mutiririri bururi kigongona-ini giki. Wendi wakwa wothe uri o mbere yaku. Gucaya gwakwa ti kuhitharu hariwe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mutheru, ndiretikia wi Ngai hamwe nani utungata-ini uyu. Laini ya 10 ikoiga atiriri, na tuge na hinya: ngoro yakwa gutuma ni iratuma muno. Hinya wakwa no guthira urathira. Gwata utheri wa maitho makwa onaguo ni unyumite. Mwathani undu uyu uhingie wa kuohora bururi witu, wa kunjohora gikuo-ini. Maitho makwa makionagira mahinda matanathirikira. Kioneki giakwa kiria ngwandika umuthi na ndemwa nene ni wendi wakwa wothe ukorwo ri mbere-ini yaku. Ni ndiririirie unjohorere bururi uyu. Maitho makwa matanona nduma. Utheri utananyuma maitho-ini. Nigwenda kuona ukinjohorera bururi uyu.
no githahura tiri wa bururi wa Kenya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na turanyitithania ihoya riri Ngai na hinya, turanyitithania ihoya riri na andu aria mari online na andu aria othe mari TV-ini na andu aria othe maratwirorera, twitikitie Ngai umwe, Ngai twarageria na akaigua, ni Ngai turariria, ni Ngai turariria thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya twetikia na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Nituthiite wega kana tukinyie hau? Ngai witu ni mwihokeku, nitumenyerete mahoya, nitumenyerete guthaithana, rekei twaririe Ngai. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa ibuku ria Thaburi laini ya 11, andu aria anyendi kamwakoma ni mukuinuka mwakoma murugamite mundu angigwa. Andu aria anyendi na arata akwa marugamaga methengetie ituhuhu-ini riakwa, kinya o andu aitu makerugamira o hanene, makerugamira o hanene. Ona andu a nyumba yakwa nimekwirugamira o hanene, ona mutumia wakwa niekwirugamira o hanene, ona muthuri wakwa niekwirugamira o hanene. Niki hau mutaranirira? Ona ciana ciakwa niekwirugamira o hanene, tondu matua maria nduite ni magutithia Ngai uria wanjitire, ni makwambararithia Ngai uria njui na Ngai uria nyendete. Andu aria anyendi na arata akwa marugamaga methengetie ituhuhu-ini riakwa, kinya o andu aitu makerugamira o hanene. Ngai njiguirira tha, toni ni uthurite no gatua mutiririri bururi, unduite mutiririri bururi. Riria wathurire Daudi, andu ao ni mamuthengereire, makiona ni matuhuhwe namo, magithenga mbere yake, makirugamira hanene, makiuga ni wa mwitio, tondu ni amerire ni ekurua na Goliathu. Ni njui andu aingi ni mekurugama hanene ni undu wakwa, tondu ni nduite matua ma kuinamania uthamaki wa uiti wa thakame. Rikuoneka tari ituhuhu, ona niriguthekererwo na rihuthio muno. Ona andu aitu ni mekunyamuka na matuike akurugama hanene, ona arata akwa ni mekunyamuka, ona aria manyendete no mekunyamuka. No thiini wa ritwa ria Jesu, uiti wa thakame bururi-ini wa Kenya ni ndaurega, uragani bururi-ini wa Kenya ni ndaurega. Ona ria igwika tari ituhuhu, ti ituhuhu maitho-ini ma Ngai, ti ituhuhu maitho-ini ma uria wanyumbire, ti ituhuhu maitho-ini ma Ngai uria nyendete. Ni kiugo kia Ngai kiria Ngai egukonfirm utuku wa umuthi, kiria Ngai egukonfirm utuku wa umuthi. Gutiramakania kana igongona ni igwakwo nyumba-ini cia thamaki kana itigwakwo, no ni kuri kigongona giakirwo Gologotha, kiarikirie wira wothe na Jesu akiuga wira ni warika. Ucio wira warikiire mutharaba-ini niguo ngutura nyinamiriire.
gutiramakania nyumba iria irakwo tondu Ngai ndaturaga nyumba iria ciakitwo ni moko ma andu. Ngai ndaturaga nyumba iria ciakitwo na thahabu na fedha. Ngai witu ni Ngai rikuoneka tari ituhuhu ona nyamukwo ni arata akwa aria marugamaga methengetie ituhuhu-ini riri. Angikorwo honokio ni ituhuhu Ngai reke ngiture na matuhuhu ni tondu wa kuhonokio niwe, ni tondu wa guthurwo niwe. Angikorwo kwamurwo ni matuhuhu reke ndure matuhuhu-ini maya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twainamanio thamaki wothe wa nduma, twainamania uragani wothe, twainamanio hoi wa mihianano, na twetekia kwi Ngai matu-ini ugutuigua ta atirĩrĩri bũrũri na twamukirie twakaya tondu Ngai uyu ni Ngai. Tutikoinamirira athuri a mihiriga, tutikoinamirira andu a ihumo citu, tukoinamirira muthamaki wa thamaki uyu utacenjagia na atagarurukaga, uyu uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na nĩ atuthikĩrĩirie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondu wa araika Ngai gukorwo marĩ hamwe na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ, gukorwo mathikĩrĩirie makĩoya mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Ngai ĩtĩkĩra, Ngai ĩtĩkĩra, Ngai ĩtĩkĩra, Ngai ĩtĩkĩra kũinamũra ngoro ici citũ nigetha ũtuĩke ũrĩa twĩrirĩirie. Ona moneka arĩ matũhũhũ reke tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetĩkanĩria hamwe, twetĩkanĩria hamwe atĩ wendi witũ wothe ũrĩ mbere ya Ngai witũ na Ngai nĩ atũiguĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Haleluya. Thĩinĩ wa raini ya 12 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũkũgwa. Ndũngĩgwa we kwanja wĩ 1GB. Arĩa nao macaragia muoyo wakwa nĩ mĩtego mandegagĩra, acio mendaga kũnjĩka ũũru magakĩaragia ũhoro o wa kĩũnũhu, muthenya wothe magatinda o magĩciria maũndũ ma ũrĩa ma. Arĩa nao macaragia muoyo wakwa nĩ mĩtego mandegagĩra, acio mendaga kũnjĩka ũũru magakĩaragia ũhoro o wa kĩũnũhu. Ũhoro wao wathatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ, muthenya wothe magatinda o magĩciria maũndũ ma ũrĩa ma. Nĩ mĩnoga ya tũhũ. Ngai maiguĩrĩre tha. Laini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. No niĩ rĩ, ta ndĩgĩtaigua gĩtarĩ matũ, ndiguaga, njikaraga ta kĩrimũ gĩtatumũraga kanua, ngũikara ũrimũ-inĩ ũyũ wa Ngai, ngũikara ta gĩtaigua
itekũigua ũrĩa kũrerwo, itekũigua ũrĩa kũracambanio, itekũigua ũrĩa ndĩracambio, itekũigua ũrĩa kanitha wa Ngai ũracambio. Ndĩiguagĩra ngekirĩra, ndĩonagĩra ngatua ndinona, ngaikara ta gĩtaigua, ngaikara ta kĩrimũ, no ha ũũgĩ wa Jehova, ho ũmenyo wa Ngai, ho ũteithio wa Ngai, ndĩrĩ o mbere. Nĩwe Ngai ũndongoragia, nĩwe Ngai ũhotanagĩra, nĩwe Ngai ũnyitagĩrĩra, nĩwe Ngai ũndongoragia, nĩwe Ngai ũhithaga, nĩwe Ngai ũngitagĩra, nĩwe ũtwaranaga na niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũikarage ta kĩ? Ta gĩte? Gĩtaigua gĩtarĩ kĩ? Ũrĩa wona andũ makiuga ndiraigua nĩ matũ, nĩ maandĩko. Ndiraigua nĩ kĩ? Nĩ matũ. Bwana asifiwe sana. Ũikarage ũguo. Haleluya. Laini ya 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na muge na hinya, ĩni nduĩkĩte ta mũndũ ũtaiguaga, na kanua gake gatangĩona ũndũ wa gũcokia, nĩ kuohorwo nĩ Ngai. Nĩ rũrĩmĩ rwakwa kuohorwo nĩ Ngai, na kweherio ũrimũ-inĩ wa gũcokanĩria na irimũ, no ti ũndũ itarĩ naguo ingĩcokia. Ĩni nduĩkĩte ta mũndũ ũtaiguaga, na kanua gake gatangĩona ũndũ wa gũcokia. Laini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na twanĩrĩre mũno, nĩ gũkorwo we Jehova nowe ndĩrĩgĩrĩire, gũcokia nĩwe ũrĩcokia, o we Mwathani Ngai wakwa. Ambararia guoko gwaku na igũrũ, uge na hinya, nĩ gũkorwo we Jehova nowe ndĩrĩgĩrĩire, gũcokia nĩwe ũrĩcokia, o we Mwathani Ngai wakwa. Gũcokia nĩwe ũrĩcokia, o we Mwathani Ngai wakwa. Ũguo ngũkira ki, njeterere ũcokerie thũ, njeterere ũcokerie ũragani, njeterere ũcokerie arĩa matuohagĩria njĩra-inĩ, njeterere igũrũ rĩcokerie thĩ ũhoro, nĩgetha thĩ ĩno ya bũrũri wa Kenya yohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Laini ya 16, nĩ tondũ njugĩte atĩrĩ, njiguĩra mamenye gũkangenerera, kũgũrũ gwakwa kwahingũka-rĩ, nĩ meĩnenehagĩria mũno, nĩ meĩnenehagĩria. Laini ya 17, Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ngirie gũtuĩka kĩgitũ, na maturwo makwa maikaraga harĩ niĩ o hingo ciothe. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ngirie gũtuĩka kĩgitũ, na maturo makwa maikaraga harĩ niĩ o hingo ciothe, Ngai njiguĩrĩra tha. Nĩ andũ aigana mena maithori, nĩ andũ aigana mena maturo matangĩhota kwaria, nĩ tondũ wa ruo rwa maũndũ marĩa marona. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ugai ameni. Kai mũnogire? Ithe mũtigũkĩte mahoya, mũgĩte gũkoma kana kũhoya? Mũkwenda kũhoya mũikarĩte thĩ kana mũrũgamĩte? Tũtinaiguana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ ningĩ waganu wakwa
nĩngũumbũra mehia makwa ngũgĩcokia mwĩrirwa nĩ ũndũ wamo. Ngai njiguĩrĩra tha, ũthambie na ũtherie, ũndute waganu-inĩ, ũndute mehia-inĩ, nĩngũgũtĩithia Ngai. Njeheria roho-inĩ wa ũiru, njeheria roho-inĩ wa gũthiĩra andũ arĩa angĩ, njeheria roho-inĩ wa kũigĩrĩra andũ igenyo, tondũ wĩtagwo Ngai, tondũ wĩtagwo Ngai. Nakĩo gĩkuũ kĩrĩa njathĩrĩirio nĩ mawĩhia na mawaganu makwa, Ngai thambia there, Ngai thambia there, na wĩtĩkĩre igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Laini ya 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩ thũ ciakwa ina kĩo, ona gũkandĩra nĩ ngandĩru. Thũ ciakwa ina gĩko, thũ ciakwa ina kĩo, thũ ciakwa ina ũiru, thũ ciakwa ina rũitho. Gĩko gĩothe gĩa thũ ciakwa, gũkandĩra nĩ gĩkandĩru, nowe Ngai njiguĩrĩra tha, ũhotanĩre moko-inĩ ma thũ ciakwa, no cihonokie. Ugai ameni. Ningĩ acio mathũrĩte tũhũ, kũingĩha nĩ maingĩhĩte. Acio mathũrĩte rũrĩrĩ rwakwa tũhũ, kũingĩha nĩ maingĩhĩte. Acio mathũrĩte kĩgongona gĩakwa tũhũ, kũingĩha nĩ maingĩhĩte. Acio mathũrĩte rũciaro rwakwa, kũingĩha nĩ maingĩhĩte. Acio oragani, kũingĩha nĩ maingĩhĩte. Acia ninani, Ngai kũingĩha nĩ maingĩhĩte. Ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha na ũhonokie. Bwana asifiwe sana. Laini ya 20 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩtũthiĩte wega. Acio nao arĩhi wega na ũru, nĩ muku mandumĩte, nĩ ũndũ nĩ maũndũ marĩa mega, nĩ ũndũ nĩ maũndũ marĩa mega nũmagĩrĩra, na macio nĩmo ngũtũũra nũmĩrĩire, macio nĩmo ngũtũũra nũmĩrĩire, macio nĩmo ngũtũũra nũmĩrĩire. Maũndũ marĩa mega nĩmo niĩ ndĩrũmagĩrĩra, nĩkĩo muku akwa maingĩhĩte. Ona bũrũri-inĩ ndĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa mega. Hallelujah. Rĩu ndĩrenda tũige Bibilia thĩ, tũthome raini ya 21 na 22, twambararie moko maitũ na igũrũ. Hallelujah. Mĩigio haha kĩrĩ-inĩ, cigĩrĩrei haha, igĩrĩrwo haha, rehei haha, kamwatwara kũ, ndenda cigĩrwo haha, nĩgetha ũkĩmĩoya ũhũthe. Ũka kuoya Bibilia ũrute kĩ? Ũrute sadaka. Mĩigĩrĩrei hau. Gũtirĩ igongona rĩkinyanagĩra rĩtarutĩirwo sadaka. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro waku kuma
magai makigayo monene wagukuthi negaire mwathani agituika igai riakwa natura ngugocaga ndukandige ona ndugetikire wanjoire ndi muohe na mĩhĩndo cia mĩtuakire ndatura ngugocaga ndukandige ona ndugetikire magai makigayo monene wagukuthi negaire mwathani agituika igai riakwa ndatura ngugocaga ndukandige ngoma ona ndugetikire Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige ona ndũgetĩkĩre ambararia moko maku na igũrũ uge thutha wakwa ĩ Jehova ndukandiganĩrie ĩ Ngai wakwa tiga kũnjikara haraya uga na thauti nene ĩ Jehova ndukandiganĩrie ndũgatiganĩrie bũrũri witũ ndũgatiganĩrie athuri a bũrũri ũyũ ndũgatiganĩrie atumia a bũrũri ũyũ ndũgatiganĩrie anake na airĩtu na ciana cia ngenge ĩ Jehova ndũgatũtiganĩrie ĩ Jehova ndũkandiganĩrie ĩ Ngai wakwa ĩ Ngai wakwa tiga kũnjikara haraya ĩ Jehova ndũkandiganĩrie ĩ Ngai wakwa tiga kũnjikara haraya ĩ Jehova ndũgatiganĩrie ciana citũ ndũgatiganĩrie athuri na atumia ndũgatiganĩrie anake na airĩtu ona ciana cia ngenge ndũkae gũcitiganĩria we Jehova ĩ Jehova ĩ Ngai wakwa tiga kũnjikara haraya tiga gũtũikara haraya mwene hinya tiga gũtũikara haraya mwene ũhoti tiga gũtũikara haraya mwene hinya ndũgatũikare haraya Ngai witũ ndũgatũikare haraya mwathi witũ hiũha kũndeithia we mwathani o we ũhonokio wakwa hiũha kũndeithia Ngai we mwathani hiũha kũndeithia we mwathani o we ũhonokio wakwa we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete hiũha kũndeithia hiũha gũteithia bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa mũthiro ũrĩa ũrĩ kuo nĩ tondũ wa roho mũũru ũrĩa wĩ kuo hiũha gũthara andũ aku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya hiũha gũthara anake aitũ hiũha ũthare airĩtu aitũ hiũha ũthare athuri na atumia na ciana nyinyi hiũha gũtũteithia Ngai we mwathani o we ũhonokio witũ o we mwathani ũhonokio wakwa ndambararia moko makwa na igũrũ ndakwĩra ĩ Jehova ndũkandiganĩrie ĩ Ngai wakwa tiga kũnjikara haraya
hiũha kũndeithia we Mwathani, o we ũhonokio wakwa. Jehova ndũkandiganĩrie, Ngai wakwa tiga kũnjikara haraya. Hiũha kũndeithia we Mwathani, o we ũhonokio wakwa. Jehova ndũgatiganĩrie bũrũri witũ, ndũgatiganĩrie anake aitũ, ndũgatiganĩrie airĩtu aitũ, ndũgatiganĩrie athuri na atumia ona ciana nyinyi. Jehova ndũgatũtiganĩrie. Jehova twehererie ruo rũrũ, twehererie ikuũ ici cia njũragano, twehererie ũhoi wa mĩhianano, twehererie roho wa ũiru. Jehova twehererie. Hiũha gũtũteithia Ngai witũ, hiũha gũtũteithia Ngai witũ, o we Mwathani ũhonokio witũ. Nĩ twagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ, tũrĩ atirĩrĩri bũrũri, ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Twagũkaĩra tũrĩ atirĩrĩri bũrũri, twakwĩra Jehova ndũkae gũtũtiganĩria. Ngai wakwa tiga gũtũikara haraya. We Ngai witũ, we mwene ũhoti, we mwene hinya, hiũha gũtũteithia. We Mwathani twetereire ũtũhonokie moko-inĩ moragani, moko-inĩ maiti thakame, moko-inĩ mahoi mĩhianano. Hiũha ũtũteithie, hiũha ũtũteithie, hiũha ũtũteithie, hiũha ũtũteithie, hiũha ũtũteithie. We nĩwe ũhonokio witũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. We nĩwe ũhonokio witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. We nĩwe hinya witũ wĩra-inĩ ũyũ waku. We nĩwe wĩhitho witũ, Ngai wa ma na wa ũtheri. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra Jehova ũka nĩgetha ũtũteithie. Tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, tũtegere matũ maku. We mwene thayũ, we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha. Tũrĩ atirĩrĩri bũrũri, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũnyitanĩte na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra hiũha ũtũteithie, hiũha ũtũteithie, hiũha ũtũteithie, hiũha ũtũteithie, hiũha ũtũiguĩrĩre tha. Ngai wakwa tiga gũtũikara haraya, tiga gũtũikara kũraya. Tũkuhĩrĩrie Ngai witũ, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai, tũthambie tũthere, tiga gũtũikara haraya. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ tondũ wa ũtoorania waku, tiga gũtũikara haraya. Twanĩrĩra twakwĩra, tiga gũtũikara haraya, tiga gũtũikara haraya. We Ngai wa igũrũ, tiga gũtũikara haraya. Thank you, Lord. We Jehova ndũgatũtiganĩrie. We Ngai witũ ndũgatũtiganĩrie, tiga gũtũikara haraya. Hiũha ũtũteithie. Ũteithio waku nĩguo tũbatarĩte. We Mwathani, o we ũhonokio witũ. We nĩwe ũhonokio witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai witũ. Twoiga we nĩwe Ngai witũ, twoiga we wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru,
twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twoiga wĩ mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Jehova, tiga gũtũikara haraya. Jehova, hiũha nĩgetha ũtũteithie, we Mwathani Ngai wa ũhonokio witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Niĩ ndigũkĩmũtigĩra hau nĩgetha mũthiĩ na mbere na kũu kũngĩ. Na Ngai amũrathime, na mũndũ akĩoya Biblia yake arute sadaka. Na ũrĩa ũtanaigĩra Biblia haha arute thimũ-inĩ, arĩa me online. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tũkũina rwĩmbo 109 nĩgetha ndĩkie rwĩmbo ritũ rwa mathaithana, na ndũgathiĩ gĩtĩ-inĩ ũgũka kũrũinĩra haha nĩho tũkũrĩkĩria o ũkĩrutaga sadaka. 109 kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwama, nĩ Nuhu rĩrĩa thaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, ahonokie mĩoyo yanyu na njoni cia rĩera-inĩ. Gũthaithana nĩkuo kwama, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga. Ndoiga tũke haha mbere. Ithe witũ Iburahĩmu nĩathaithire araika moka gũcina Sodomu mena Loti akĩmagia mũno, nake akĩrwo nĩoime kuo. Gũthaithana nĩkuo kwama, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo. Mikaeli nĩathaithire Jehova kũrĩa igũrũ, ngoma kĩrutĩrwo mbara, hinya kĩharũrũkio. Gũthaithana nĩkuo kwama, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra kuo. Nake Jona nĩathaithire Jehova ndaya nyamũ, Jehova akĩra nyamũ ĩyo kamũrekie Nineve. Gũthaithana nĩkuo kwama,
kwama Elisha neathaithire Elija rĩrĩa mbataga ĩmũtigĩra kuo ithe witũ Iburahĩmu nĩathaithire araika moka gũcina Sodomu mena kĩeha ngoro-inĩ Loti akĩmagia mũno nake akĩĩrwo nĩoime kuo gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga ĩmũtigĩra kuo Mikaeli nĩathaithire Jehova kũrĩa igũrũ ngoma kĩrutĩrwo mbara kinya kĩharũrũkio gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga ĩmũtigĩra kuo nake Jona nĩathaithire Jehova ndaya nyamũ Jehova akĩĩra nyamũ ĩyo kamũrekie Nineve gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga ĩmũtigĩra kuo gũthaithana kwa Danieli nĩkwagerire ngero gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo gũthaithana nĩkuo kwama Elija nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga ĩmũtigĩra kuo nake Jakubu athaithire mũraika njĩra-inĩ nĩũndũ wa kũmũgia mũno ĩmũtua Isiraeli gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga ĩmũtigĩra kuo nake Musa athaithanĩire andũ moime Misiri Firaũni akĩnyarirwo nĩ Ngai areganao gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga ĩmũtigĩra kuo na inyuĩ mũngĩthaitha Roho gũtarĩ na ũiga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga ĩmũtigĩra kuo na inyuĩ mũngĩthaitha Roho gũtarĩ na ũiga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwama Elisha nĩathaithire Elija rĩrĩa mbataga ĩmũtigĩra kuo tũrĩkanĩrie hamwe ĩ Jehova ndũkandiganĩrie ndagũthaitha ĩ Ngai wakwa ĩtĩkĩra gũthaithĩka tiga kũnjikara haraya hiũha kũndeithia we Mwathani o we ũhonokio wakwa ithe witũ ũrĩ igũrũ,
gĩthomo gitũ tũkoragwo na gĩthomo mũthenya wa Sunday kuma rũcinĩ nginya mathaa ma thaa inyanya, na nĩ tuonete Ngai mũnene agĩtũtungata na agĩtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũkoragwo na mahoya ma o mweri marĩa tũramũ-invite magakorwo mweri ũyũ wenana mweri ĩmwe, na andũ othe nĩ ma-invitĩtwo moke nĩgetha tũrĩkanĩrie mahoya ma bũrũri marĩa tũkoretwo namo, na nĩ tũretĩkia atĩ kũgerera ndungata ya Ngai Archbishop
Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi dansi ya Yesu. Kwa yohoro awendo. Etayo nane toane Jesu. Otale maruoria ne modu. Ewando amae. Adia kolo yakwa. Kolo yakwa. Oyiga wakwa kaiwa kaiwa. Ewando amor.
Gloria.
Hallelujah.
Peperusa bendera, peperusa ya Yesu. Peperusa bendera, peperusa ya Yesu. Naiwe sangwe, naiwe sangwe. Naiwe sangwe, naiwe sangwe.
tugagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku ma ũtugi ũtukũ wa ũmũthĩ. yes. Thengiũ nĩ kwamũkĩra kĩgoco gitũ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wĩ mwega. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Thengiũ nĩ wĩhokeku na ũtugi waku mũingĩ. Thengiũ nĩ tha ciaku nyingĩ mũthamaki ũrĩtha. Twarengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũihũrĩtwo nĩ ngatho. Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete mweke wa gũkũrongoria. Ũgatũhe mweke wa kũmathia ũthiũ waku. Ũkamũtũhe mweke wa gũcemania nawe. Kuma ũgociri na gĩtĩo nĩ ciaku ithe witũ. Nĩ twagũtĩĩa twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twaiga nĩ wagĩrĩire kwambarario gũkumio na gwĩkĩrĩrwo. Mwathani nĩ wagĩrĩire mũno ithe witũ. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhonetie bũrũri witũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhonetie bamĩrĩ citũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhonetie iheo citũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhonetie kanitha waku. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrokumio. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũcenjanĩtie kĩeha gitũ. Ũgatũhe gĩkeno mũthamaki wa thayũ. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwehereirie maithori. Mwathani ũgatũhumba riri waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Githĩ ti nĩmĩ-inĩ citũ wĩkĩrĩte nyĩmbo cia ũgoci. Githĩ ti magũrũ maitũ nginya ngirĩtie ihiga igũrũ. Amũkĩra ngatho nĩ mwega mũthamaki mwega. Thengiũ nĩ gũkĩra rũgoco-inĩ rwa andũ aku. Thengiũ Mwathani nĩ gũtwĩtĩkĩra ithe witũ. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Thengiũ nĩ tondũ wa mahinda maya Mwathani. Ithuĩ Mwathani tũthurĩte gũgũtungata ona kũrĩ ũtukũ. Nawe wetĩkĩra kũgĩa hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa twauga nĩ wagĩrĩire. Nĩ twakwambararia twauga wĩ mwega. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Ũrotũũra ũgocagwo no kumagio ithe witũ. Ũrotũũra ũtwaranĩte na ithuĩ mũthamaki wa thayũ. Ũrotũũra wĩiguaga mathaithana na makaya maitũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani guoko gwaku kũu kũrĩ hinya-rĩ. Kũrotũũra gũtũrũagĩrĩra. Kũrotũũra gũtũthondekagĩra njĩra Ngai. Kũrotũũra Mwathani gũtũtharaga maũru-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani mũndũ wothe ũteire toro wake. Nĩgetha akũrongorie ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndatangatha kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Mwathani ũtukũ ũyũ ti wa tũhũ ithe witũ. Nĩ tondũ we nĩ ũrarĩha maita maingĩ. Mwathani nĩ ũratũkĩrĩria ũtugi waku Ngai. Mũndũ ũrĩa wĩingĩrire gũkũ Mwathani ena mathĩna. Aroima gũkũ na rwĩmbo rwerũ. Ũrĩa wĩingĩrire gũkũ ena mĩtangĩko. Arauma gũkũ emuohore mũthamaki. Ũrĩa wĩingĩrire Mwathani gũkũ ena matanya. Mwathani ma gũcemania nawe. Tũratangatha nĩ amu nĩ ũmuonekanĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtugi na wega waku Ngai igũtwarana na ũmwe witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona mũthikĩrĩria na mwĩroreri Mwathani. Ũrĩa wothe woire mahinda ona gũtwĩrora thĩinĩ wa TV yake. Na agoca hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thayũ. Mũcerere no mwĩke wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gomana na mabataro make ithe witũ. Gomana na mabataro make nĩ twagũthaitha. Mwathani cera gwake na wĩke wega. Rĩrĩa Jesũ ũrarĩ gũkũ kũrĩa wathiaga wekaga wega. Ona rĩu Mwathani no tũkwĩrĩgĩrĩire wĩke ũndũ mwerũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki. Na nĩ ũtwĩrĩte nĩ ũgũtũhũthĩra gwĩka maũndũ manene. Twaria ũhotani waku mũthamaki. Kiugo gĩaku nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo. Mwathani nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩoka thĩinĩ wa rwĩmbo. Mwathani tũũria andũ aya ithe witũ. Kũrĩa gũtakũratetwo mwĩhoko Mwathani. Cokia mwĩhoko waku Ngai. Kũrĩa gũtararĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũthamaki. Twetie kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku ithe witũ. Kũrĩa Mwathani kũrakoretwo na nduma ndumanu. Twaria ũtheri waku mũthamaki wa thamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aku nĩ mekũgera njĩra ya gĩtwari. Nĩ tondũ Mwathani nĩ ũkũmatongoria ithe witũ. Mwathani tũkũmĩre ciana ngina memenyi cia maũndũ maitũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani tũraihanĩrĩria na maruo na maũru. Ũtũkuhĩrĩria na gĩkeno na wendo waku ithe witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wendo ũcio mũnene ũtwendete. Mũthamaki kũrĩ ũndũ ũmwe tũrarũgama naguo ũtukũ wa ũmũthĩ. Atĩ Mwathani ũtũrũgamĩrie kĩgirĩko. Ũtũrũgamĩrie ikuũ mũthamaki wa muoyo. Ũtũrũgamĩrie maithori mũthamaki wa thayũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Marĩa maremaga andũ ithe witũ. We nĩ ũmahotaga mothe Ngai. Nĩkĩo twamanengera na mũtharaba-inĩ waku ithe witũ. Mwathani ũtũrũĩrĩre no twĩke wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twatangathĩra ciana citũ gũtũũra muoyo. Matukũ mao mothe nginya maiganie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na twauga gũtirĩ ũkuma thĩ na matukũ make atatũrĩte mothe. Na akũgocithĩtie ũrĩa we wendaga ithe witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtego yothe yambĩtwo nĩ ũndũ wa njiarwa citũ. Yothe nĩ twamĩananga na twamĩagia hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa marathugunda ũru Ngai. Igũrũ rĩa rũciaro rũrĩa rwĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Nĩ twamwathani nĩ twaregana na maũndũ macio mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrũngie kĩgongona-inĩ
gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru ũtukũ ũyũ Oh, Ngai yes. twananga na twaunanga magongona mothe mataumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na twaria hinya waku mũthamaki wa thayũ atĩ nĩguo gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩguo gũthamaka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩguo gũthamaka mawĩra-inĩ maitũ na hinya wothe ũtũmĩtwo gũtwananga ndũrĩ na hinya igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we nĩwe ugĩte nĩ tũrĩkinyangaga na indo cina thumu Mwathani na itigatũthũkia ithe witũ nĩ tondũ we nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra Ngai twakĩaria ũgitĩri waku mũthamaki ona rĩu ciana irorete kũhinga macukuru nĩ tũĩ Saitani nĩ ohagĩria ciana barabara nĩgetha aitange thakame Mwathani nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ciana iria ciĩ macukuru nĩ ikũinũka na thayũ na ikore aciari ao na thayũ mũthamaki mwega ũmahe holiday njega Mwathani na ũkamacokia cukuru na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thugundo ciothe itaumanĩte na kũrĩ we ciothe nĩ twacikanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twaria kĩoneki gĩaku Ngai twaria ũhotani waku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani watũmbire tũkũgocage na tũkũgocithagie tũteithie gwĩka ũguo mũthamaki wa thayũ rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩgocagwo rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩkumagio thengio nĩ tondũ wĩ mwega Ngai Mwathani rũgoco rũrũ tũrakũgoca naruo Mwathani nĩ ũkagocwo nginya nĩ njiarwa citũ ona cirĩ ona cio ithiĩte na igakũra mũthamaki wa muoyo cikwĩhoneire Mwathani wĩ hamwe nao rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo tũũria rũirigo rwa Roho Mũtheru igũrũ rĩao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na ciheo ici Mwathani wĩhokeire andũ aku cia goro twacihitha thakame-inĩ ya Jesu nĩgetha itikanonwo nĩ ũrĩa mũũru ĩndĩ itũũra ikũgocithagia nĩ tondũ wĩ mwega rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio ithe witũ Mwathani ũtukũ ũyũ twoka wa kĩgoco twakũgoca mũthamaki na wamũkĩra rũgoco rwitũ Mwathani toguo tũiguĩte nĩ twagũthaitha Mwathani ũtige weka maũndũ mega na ma ũtugi kũrĩa guothe Mwathani kĩgoco gĩkĩ gĩgũkinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoera televisheni ĩno ya mũrata wa Ngai twamĩtĩria favor ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we Mwathani ũromĩhe gwĩtĩkĩrĩka ithe witũ ĩrokinyĩra andũ aingĩ mũthamaki wa muoyo na ĩtuĩke kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ona thĩinĩ wa Theophilus TV no twamĩhoera kĩrathimo na twamĩhoera favor ĩrĩa yumaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũrotũũra ũmĩhandĩte wega ithe witũ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai gĩũkĩte gũkwambararia na gũgũkumia Ngai ndakĩhoera gũtherema na kũgacĩra ona kũrũma mũno mũthamaki wa thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani na andũ arĩa marĩkinyagĩrwo nĩ ndũmĩrĩri Ngai kũgerera televisheni icio heanĩte Mwathani ũkamũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ nĩ waku rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo nĩ twakĩmĩtĩria ũgacĩru mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoera management yothe mũthamaki wa muoyo Mwathani na andũ arĩa othe oheanĩte nĩ ũndũ wa ũtungata wa wĩra waku Mwathani twametĩria favor ĩrĩa yumaga na kũrĩ we twetia Mwathani ũtugi na wĩhokeku waku Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani magĩgũtungatĩra mwena ũcio Ngai Baba ũromatambũrũkĩria guoko gwa tha ũromatambũrũkĩria guoko kwa ũhotani ũroheana ũũgĩ ũrĩa umaga na kũrĩ we ũreheana hinya wa kũruta wĩra waku mũthamaki wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na kũrĩa gũtingĩarĩte mũthamaki wa muoyo we nĩ ũĩ nĩkĩ kĩbataranĩtie kuo Ngai nĩ twagĩtia kuma gĩtĩ-inĩ gĩa tha Mwathani nĩgetha ũheane na wĩra waku ũrutũke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo namo matanya marĩa mekuo ma televisheni ĩno Mwathani nĩ megũkinyanĩra na makĩre Mwathani ona mathiĩ kũraya mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ ũyũ nĩ wĩra waku wa Mwathani ũheanĩte nĩ twaũhoera gũtherema ona gũthiĩ kũraya mũno ona gũkinya thĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ wĩ mwega twahoera ndungata yaku mũthamaki Bishop John Gĩthirĩ Mwathani mahinda maya harĩa arĩ we hamwe na bamĩrĩ yake twaria rũirigo rwa Roho Mũtheru twaria ũtugi na wega waku Ngai twaria kĩrathimo gĩaku Ngai mũirigĩre na mĩena yothe mũthamaki wa muoyo na nĩgetha ndakanakinyĩrĩke nĩ thũ nakĩo gĩthima kĩrĩa Mwathani ũkunũrĩte thĩinĩ wake nĩ twaria gĩtikanaunjugwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmũhete ndũmĩrĩri na ũkamũhe mahinda maya Mwathani nĩgetha arĩrie ndungata ciaku Mwathani ũromwĩkĩra mũgambo no tũme ũgĩe na mũruruma mũnene ũkinye kũraya kũrĩa guothe ũbangĩte Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na andũ arĩa Mwathani ũkũmũhe kũnyitanĩra nake ithe tiwe wamũrire Musa mũthamaki na ũkĩmũhe Uri na Harũni Ngai nĩgetha matiragĩrĩre kĩoneki kĩu Ngai Mwathani onake Bishop nĩ tũramwĩtĩria Mwathani Uri na Harũni arĩa Mwathani ũkũmũhe ihinda rĩrĩ Ngai nĩgetha mahũthĩke kũnyita moko make rĩrĩa Mwathani mangĩthiĩ ta mekũganda nĩgetha Mwathani ndakananoge nĩ kwambarĩria andũ aku Ngai
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamwĩtĩria hinya waku Ngai, twamwĩtĩria ũtugi waku mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũtungata wothe mũthamaki twawĩhokera moko-inĩ maku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtongorie na roho waku Ngai, tũteithie nĩ tondũ wĩ mwega. Twakwĩhokera maũndũ mothe Ngai, ũkĩrĩria gũtũtungata na gũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani, namo mahinda maya marĩa matigarĩrĩire Ngai, Mwathani, twaria thayũ waku, twaria ũtugi waku, twaria ũgitĩri wa magegania, twaria ũgacĩru waku Ngai, ona ng'endo cigũthio nĩ andũ aku Ngai, riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩao, twaria favor yaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũhoro wa kũria uma kũ na wathiĩ kũ nĩ twakanania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aku nĩ mekumagara na thayũ na nĩ megũcoka na thayũ. Riumagarĩro rĩa mawĩra mao nĩ rĩrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Icokero rĩao nĩ irathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Biacara citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mawĩra marĩa mothe ũtũhete nĩ marathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũkenera mũtũrĩre ũyũ Mwathani, twĩ hamwe nawe mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ ũgũtuonia kũrĩa tũgũtheremera. Nĩ kiugo gĩaku kiugĩte nĩ ũheanaga hinya wa gũthondeka ũtonga. Tongia andũ aya aku Mwathani, na wamatongia ũtũme makwende makĩria, ona magũtungatĩre makĩria. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ wĩ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩngũcokeria Benedita nĩgetha atũtware hau hangĩ. Hallelujah. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwĩna thayũ rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ nĩ honokete, na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũtigacũnge no tene, kei tuine rwĩmbo rwĩ namba 48. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ meereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, magĩaga wendo wa kũmũmenya, umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme. Mũhonokio wao nĩ akamera, moke arĩa magirie maithori, marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke, makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ magakenaga makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria, mahumbĩtwo riri na nguo njerũ, na kũgoca Jesũ mena gĩkeno. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ meereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ
agocwo gwiciria nĩ tũiguĩte kiugo tondũ tũhunjĩirio nĩ our bishop ona kũgoca nĩ tũgocete nĩ tondũ Ngai nĩ mwega nĩkĩo twĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩtire ndungataga cia kũrũgamaga nyũmba ya Ngai ũtukũ na nĩkĩo atwarahũrire gakundi gaka kanini mwathani agocwo kiugo tũtikeire tũrĩ aingĩ tondũ ona araika a Ngai maihũrĩtio kũndũ kũrĩkũ ĩndũ na twamũgoca twĩna riri wa Jehova nĩ kũrĩ thaa ici matangĩhota ona gũkĩra harĩa marĩ mainye ũguo wainona ndagĩka 2 kana 3 mwathani agocwo no ithuĩ nĩ atũheire kahinda gaka na atũhe ndagĩka ĩno tũke tũmũgoce na tũmwambararie mwathani agocwo rĩu ndĩra twĩtware mbere ya Ngai tũmũcokerie ngatho nĩ mawĩko marĩa ekĩte mwathani agocwo nĩ tondũ twĩragwo tarĩu mũthenya ũmũthĩ nĩ kwaura mbura nene athire mũraika amwĩra atĩ kinyũkia mbura hanini yure mwathani agocwo atha mũraika wa rũhuho akamwĩra kinyũkia rũhuho hanini rwĩke atĩa rũhurutane mwathani agocwo ona ithuĩ tũrenda kũmũririkania mũthenya wa ũmũthĩ twĩhange harĩa haamũre mwathani agocwo twĩ harĩa hatanĩtio na rĩtwa rĩake kĩguo kĩrathimo kĩrĩa tũkwamũkĩra ũtukũ wa ũmũthĩ mwathani agocwo gĩkwamũkĩrwo nĩ ciana ciake mwathani agocwo turenda tumwire reke thome kiugo ki Athamaki wa mbere page 435 Athamaki wa mbere 18 kwanjĩrĩria hau 36 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ihinda rĩrĩa kũrutagwo igongona rĩa hwaĩ-inĩ Elija ũcio mũnabii agĩthiathia twakinya hau Jeremia Athamaki wa mbere pole kwanjĩrĩria 36 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ihinda rĩrĩa kũrutagwo igongona rĩa hwaĩ-inĩ Elija ũcio mũnabii agĩthiathia hakuhĩ na kĩgongona torĩa tũkire kĩgongona-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrutĩre Ngai igongona rĩa hwaĩ-inĩ rĩa kũgoca mwathani agocwo kiuguo okorwo nĩ ũgocete Ngai no nginya amũkĩre igongona rĩa kũgoca na no nginya harũrũkie kĩrathimo gĩake nĩ tondũ tũkire kĩgongona-inĩ gĩake kũruta igongona rĩa hwaĩ-inĩ rĩa kũgoca Ngai agĩkiuga ũũ we Jehova Ngai wa Ibrahimu na wa Isaka ona wa Isiraeli ndagũthaitha ũmenyithanie ũmũthĩ atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli ona atĩ niĩ ndunga mwathani agocwo ona atĩ niĩ ndĩ ndungata yaku na atĩ njĩkĩte maũndũ maya mothe na uge waku mwathani agocwo 37 njigua we Jehova njigua nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai na atĩ nĩwe ũragarũra ngoro ciao igũcokerere mwathani agocwo tũrenda twĩte Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka ona Ngai wa Isiraeli tũmũmenyithie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkire kĩgongona-inĩ gĩake kũmũrutĩra igongona rĩa hwaĩ-inĩ mwathani agocwo we nĩwe ũkũmũmenyithia ibataro rĩrĩa wĩna rĩo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũmwĩre Ngai tondũ nĩ njũkire kĩgongona-inĩ gĩaku-rĩ gũkũrutĩra igongona rĩrĩ ndĩna ibataro rĩrĩa ndarehe mbere yaku mwathani agocwo mũini wa rwĩmbo arauga atĩ tuete moko maitũ na igũrũ tũkwarĩire hĩ citũ ũtũhe kĩrĩa ũkuona gĩtwagĩrĩire mwathani agocwo ndĩrenda twĩtware mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩ twerwo nĩ tũkire igongona-inĩ rĩa hwaĩ-inĩ kũrutĩra Ngai witũ igongona rĩa kũmũgoca wĩte Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Isiraeli ũmũmenyithie mũthenya wa ũmũthĩ
ati utuku wa umuthi wi kigongona-ini giake ibataro riria wi nario muthenya wa umuthi ri turenda turinengere mbere ya Ngai. Mwathani agocwo, na no nginya atuike wa kuigua ati Ngai uria uri thiini wa Isiraeli. Mwathani agocwo, Ngai uria wi kigongona-ini giki gia Theophilus Church, tumumwite utuku wa muthenya wa umuthi, tumwite kiroko kia muthenya wa umuthi, tumwire ni tukia ukurutira igongona ria gukugoca, ni tondu turita tungia gukugoca ri mahiga no makugoce. Mwathani agocwo, na ni tondu ni ututuite matigari muthenya wa umuthi ri ni utuhete muoyo wa tene na tene baba ri turenda gwita Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, ona Ngai wa Isiraeli. Mwathani agocwo, twi hamwe andu a Ngai, tutigacoke no tene, turenda twitware mbere ya Ngai ni tondu twi kigongona-ini kia Ngai, tumunengere mabataro maitu nigetha gugikinya muthenya wa rucio riua rigithwa riua rikiara. Mwathani agocwo, aguhota gukorwo atuiguite, umumenyithie umuthi ati we niwe Ngai. Mwathani agocwo, mama pastor ndugituhe worship imwe twambe twitware mbere ya Ngai ni tondu nitukire kigongona-ini kia Ngai hwaini wa muthenya wa umuthi kumurutira igongona ria kumugoca. Riu na ithuĩ tondu ni tumugocete, turenda kumumenyithia mabataro maitu na ni agutuika wa gutuigua. Ngai wa moyo amurathime. Mama pastor, ndo tuhe rwimbo worship nigetha twineane mbere ya Ngai tukimwiraga tukire ikigongona-ini giaku gukutira igongona ria kigoco, na ithuĩ ni turenda gukuona. Wĩ mwega, Nĩtũrũgamei andũ a Ngai. wĩ mwega Jesu, Nĩ mahinda maku wĩ mwega, gwĩta Ngai wa Ibrahimu, Isaka na wĩ Jakubu. mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, we nĩ ũhotaga, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, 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 nĩ twagũtĩĩa, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, nĩ tũkwendete, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, ũiye wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, we nĩ ũhotaga, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, ĩ niĩ wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, ĩ niĩ
Ngai wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Israeli, tumumenyithie mabataro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ aratwĩra atĩ guoko gwake ti kwanju. Mumenyithie mabataro marĩa wĩ namo, mumenyithie ũndũ ũrĩa ũbatarĩtio naguo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ atũra etwĩ kĩgongona-inĩ gĩake hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũrutĩra igongona na nĩ rĩamũkĩrĩte Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ atwĩrĩte ithuĩ twĩ ciana ciake na tũtingĩmũkaĩra atwĩhũgũrĩre thiũ na kũngĩ. Mwĩrĩ akũrora na ritho rĩake rĩa tha, mwĩrĩ agũtambũrũkĩrie guoko gwake, nĩ tondũ ti gũkuhĩ na ti kwanju. Augĩte mwana wake angĩkanamũkaĩra amwĩtie mũgate ndangĩmwehiga. Nĩ rũciinĩ rwega Mwathani, tũragũcokeria ngatho, tũgĩkwĩra wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai, tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Kuma rĩrĩa tũingĩrire kĩgongona-inĩ gĩaku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tuonete guoko gwaku Baba witũ wa igũrũ Mwathani, nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Baba witũ wa igũrũ Mwathani, nĩ tondũ na nĩ tũkũgocete Baba witũ wa igũrũ Mwathani, nĩ tondũ na nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku Baba witũ igũrũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, tũgakiuga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Baba witũ wa igũrũ, tũgagĩcokia ngatho na tũkauga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Baba witũ wa igũrũ, nĩ tondũ tiga nĩwe Baba witũ wa igũrũ rĩ, ũtũtuĩte matigari mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũngĩkĩrĩkũ Baba witũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũragũkaĩra Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Mũrungu mwega, ũtuĩke Baba wa gũtuonekanĩra Mũrungu mwega Ngai, ũtũthikĩrĩrie mabataro maitũ Mwathani Jehova wa matu-inĩ, ũthikĩrĩrie makaya maitũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Tũngĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa bũrũri Mwathani, ũtuĩke wa gũtũigua Baba witũ igũrũ, ndũgatũmĩrie ũthiũ waku Baba witũ igũrũ Mwathani, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai. Iburahĩmu arathire gũkũrutĩra igongona rĩa mwana wake Jehova wa matu-inĩ, no nĩ ũratuĩkire kũmuonia ndũrũme kĩhinga-inĩ Baba witũ wa igũrũ. Ona ithuĩ tũkire gũkũrutĩra igongona rĩa gũkũinĩra Baba wa matu-inĩ, tũkire gũkũrutĩra igongona rĩa gũkũgoca Baba witũ wa igũrũ. Nĩ twĩtĩkĩtie tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno Baba witũ wa igũrũ, ona ithuĩ nĩ tũrĩ ona ndũrũme kĩhinga-inĩ Baba witũ wa igũrũ, nĩ tondũ tũtigĩte toro Mwathani Jehova wa matu-inĩ, nĩgetha tũke tũkũrutĩra igongona Baba witũ wa igũrũ Ngai. Nĩkĩo tũrauga nĩwagĩrĩire kũgocwo na kwambarario Baba witũ wa igũrũ, tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ na nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũhete mahĩndĩ maitũ hinya Baba witũ wa igũrũ, nĩ ũhete meciria maitũ thayũ Baba witũ wa igũrũ, nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ Baba witũ wa igũrũ, nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Mũndũ umire okũra umire Baba witũ wa igũrũ Mwathani, na watuĩka wa kũmũkinyanĩria kĩgongona-inĩ gĩaku Baba witũ wa igũrũ, tũgagũcokeria ngatho na tũkauga atĩ we wĩ Ngai, tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Rĩu nĩ tuoka mbere yaku Baba witũ wa igũrũ Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho Baba witũ wa igũrũ, tũgĩgwĩta mũndũ na mabataro make kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, ũtuĩke wa gũtũtegera gũtũ gwaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ gũtũ gwaku gũtirĩ njinga Mwathani, ũtwĩrĩte nginya guoko gwaku ti kwanju Baba witũ wa igũrũ. Tambũrũkĩria ndungata cia athuri na cia atumia Baba witũ wa igũrũ, arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba witũ wa igũrũ Mwathani, ũtuĩke wa kũmonekanĩra Baba witũ wa igũrũ, kũrĩa kwĩna nduma Baba witũ wa igũrũ rĩ, ũtuĩke wa kũrehe ũtheri Baba witũ wa igũrũ Mwathani, ũtũririe nĩ arĩa ithuĩ tũhana irimũ Jehova wa matu-inĩ Ngai. Nĩkĩo tũkire nyũmba-inĩ yaku Baba witũ wa igũrũ, gũka gũgũtungata Mwathani, ona arĩa mangĩtũona tũhana irimũ Baba witũ rĩ, tũtuĩkĩte ũrimũ nĩ tondũ waku Jehova wa matu-inĩ, nĩkĩo tũtuĩte matua mega na marũmu Ngai, gũka nyũmba-inĩ yaku Baba witũ wa igũrũ, gũka gũkũgoca Baba witũ wa igũrũ, nĩ tondũ ithuĩ tũtikwenda mahiga tuona magĩkũinĩra Baba witũ wa igũrũ, na ithuĩ nĩ ithuĩ tigĩti muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tũrakiuga nĩwagĩrĩire kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, ũratwĩra tũtingĩgũthagũtha gwaku Mwathani wawe gũtũhingũrĩra Baba witũ wa igũrũ, tũragũthagũtha gwaku rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũgĩkũhoya mabataro maitũ Mũrungu mwega nĩ ũmũhĩ, na tondũ nĩ ũtũĩ nginya na marĩtwa maitũ Baba witũ wa igũrũ, nĩ ũĩ nginya bamĩrĩ citũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, mabataro marĩa tũigĩte mbere yaku Mũrungu mwega Ngai, we noyo gũtuĩka gũtwamũkĩria Jehova wa matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai, ũrokĩgocwo na ũrotũgĩra Mũrungu mwega Ngai, ũgatwĩra ona tũngĩgwĩta Mwathani Jehova wa matu-inĩ, nĩ ũgũtuĩka wa gũtwĩtĩka Baba witũ wa igũrũ, ũgatwĩra tũngĩkũmathia Baba witũ wa igũrũ, nĩ tũgũtuĩka gũkuona Mũrungu mwega Ngai, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakobu, we nĩwe tũreta rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkiuga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Baba, tũkiuga nĩ tũkuonete na gĩkĩro kĩnene Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũtiganĩirie Baba witũ wa igũrũ, nĩ tũtiganĩirie kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, twĩ haha hakuetanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, tũgĩgũkaĩra Baba
witũ wa igũrũ tũgĩkũhoya baba witũ wa igũrũ mwathani tũgĩkwĩra mwathani nĩ ũtũĩ baba witũ wa igũrũ tũgĩkwĩra marĩtwa maitũ nĩ ũmandĩkĩte mwathani ibuku-inĩ rĩa kĩririkano Mũrungu mwega Ngai na arĩa ũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũrathima baba nĩ njũĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtũrathima mwathani twete moko maitũ na igũrũ baba witũ wa igũrũ tũgĩkwĩra mwathani ũtũrathime baba witũ wa igũrũ tũgĩkwĩra mwathani ũrathime kĩgongona gitũ baba witũ wa igũrũ tũgĩkwĩra ũrathime nginya ndungata itũ John Gĩthire Jehova matu-inĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũmoĩ baba witũ wa igũrũ mwathani ona arĩa tũtungataga nao baba witũ wa igũrũ tũtarĩ nao na gĩkeno mwathani Jehova matu-inĩ o harĩa hothe mũndũ arĩ baba witũ wa igũrũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa make baba witũ wa igũrũ nĩũĩ mabataro make kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na wee nĩwe mũhingia wa kĩrĩkanĩro baba witũ wa igũrũ watũra twagũkaĩra mwathani Jehova matu-inĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtwĩtĩka baba witũ wa igũrũ nĩkĩo tũragũkaĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenya wee wĩ Ngai tũkĩmenya gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha baba witũ wa igũrũ tũrabatara tũtambũrũkĩria guoko gwaku mwathani twarĩte hĩ ciaku citũ mwathani Jehova matu-inĩ tũcierekeirie harĩa haku hatheru mwathani tũcierekeirie harĩa haku haamũre baba witũ wa igũrũ tũkiuga wee wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai nĩ thengio baba witũ wa igũrũ nĩ ngatho tũracokia nĩ tũtuĩta matigari mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho tũracokia baba witũ wa igũrũ nĩ ũtũkũmĩire maroho mothe mangĩendera gũtũũkĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ baba nĩkĩo tũrauga nĩ wega na nĩ wagĩrĩire mwathani kau no kaũndũ baba kamwe taguo korwo twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari baba witũ wa igũrũ tũrakiuga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai tũgakiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai ũratũrire tũngĩenda gũkorwo tũgĩkena twĩ mũhuro wa riũa mwathani tũkũmenyithagie mabataro maitũ mwathani na wee nĩ ũrĩtuĩka wa gũtũnogora mĩnoga yothe Jehova matu-inĩ nĩ tondũ wee wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai twagĩgũkaĩra ũtukũ wa ũmũthĩ baba witũ wa igũrũ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambario na gũtĩo baba tũgĩkwĩra mwathani ũtemere njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra mwathani tũgĩkwĩra mwathani ũtuĩke wa gũtũtongoria baba nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mwathani ũtungata ũyũ nĩ waku baba witũ wa igũrũ na gakundi gaka kanini wĩtigĩirie baba witũ wa igũrũ mwathani nĩko tũinamĩtie ũthiũ witũ Ngai baba witũ wa igũrũ twĩ mbere yaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku baba witũ wa igũrũ tũgĩkwĩra mwathani ũtũririkane baba witũ wa igũrũ tũririkane kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũratũrire Zakayo arambatire mũkũyũ-inĩ baba witũ wa igũrũ nĩgetha atuĩke wa gũkuona baba witũ wa igũrũ ona ithuĩ no gũkorwo kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo mũkũyũ witũ mwathani twambatire mũthenya wa ũmũthĩ baba witũ wa igũrũ tũkĩenda gũkuona baba witũ wa igũrũ na hĩndĩ ĩrĩa Zakayo arambatire mwathani Jehova matu-inĩ ũramwĩrire aharũrũke mwathani na nĩ ũgũtuĩka kũrĩanĩra nake nyũmba-inĩ yake baba witũ wa igũrũ ona ithuĩ nĩ tũragũkaribisha mĩciĩ itũ mwathani nĩ tũragũkaribisha mawĩra-inĩ maitũ baba witũ wa igũrũ ũkorwo wĩ hamwe na mĩciĩ itũ baba witũ wa igũrũ ũtũhe thayũ na gĩkeno baba witũ wa igũrũ ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ nĩ ũraririkanire Zakayo na mũrarĩanĩra nake Jehova matu-inĩ aracokirie indo ciothe mwathani arakuĩte mwathani Jehova matu-inĩ nĩ tondũ ũrarĩ mwetia wa igoti baba witũ wa igũrũ ona ithuĩ baba witũ watũcerera mwathani Jehova matu-inĩ nĩ tũĩ mĩtũrĩre itũ nĩ ĩgũcenjia kumania na rĩu baba witũ wa igũrũ mĩtũrĩre itũ nĩ ĩgũtuĩka ya kũgarũrũka baba witũ wa igũrũ nĩkĩo tũragũkaĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga wee wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai thikĩrĩria mwathani tondũ matũ maku matirĩ njinga mwathani thikĩrĩria kiugo kĩmwe baba wa matu-inĩ ndungata ciaku irakũhoya baba wa matu-inĩ igĩkwĩra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmonekanĩra mwathani Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ baba wee wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai onekana tu baba witũ wa igũrũ mwathani monekanĩre Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ wee wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai nyĩmbo cinĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ baba witũ wa igũrũ nĩ cia gũkũgocithia na kwambararia rĩtwa rĩaku mwathani nĩ tondũ baba wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai wĩikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki baba witũ wa igũrũ ũtũrorete na ithuĩ rĩaku rĩetha baba witũ wa igũrũ nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha mwathani maũndũ mothe nĩ ũmoĩ baba witũ wa igũrũ tuonekanĩre baba witũ wa igũrũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ baba wee wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai twauga guoko gwaku ti kwanju baba witũ wa igũrũ reke gũtũtongoria mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ baba witũ wa igũrũ reke gũtũtongoreria mĩciĩ itũ baba witũ wa igũrũ reke gũtũtongoreria mawĩra maitũ baba witũ wa igũrũ na maũndũ mothe tũrĩkaga mena ũthingu na ũtheru baba witũ wa igũrũ ũgatuĩka wa gũtũtongoria kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na hĩndĩ mwathani twacokia ngatho Amen, amen, amen. Mwathani agocwo wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona
ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ wa Ithe witũ marũmagĩrĩra Roho Mũtongoria nĩ rũgendo-inĩ nginya tha cia thĩ tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgatigwo tuĩke tĩri cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna yo mathĩna nĩ wa Ithe witũ arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri arĩa marĩ mbere mbara ya ĩmaikaire atĩa na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ marũmagĩrĩra hingo ciothe Roho Mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magatoria mbara cia thĩ tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo na ũkire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa
Yesu mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna rĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Amen. Cũcũ wa Mwangi ũka tũine mũromo mũceke nĩ wa muoyo. Twĩ namba 25 ũka cũcũ wa Mwangi. Mũromo mũceke nĩguo wa muoyo-inĩ na mũromo ũrĩa mwariĩ nĩ wa rĩũrĩro tonyerai njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesũ atigirio igane ya rĩũrĩro mũthenya wa cira Jesũ akorio nĩ andũ ithe tũtiarathaga na rĩtwa rĩaku na tũkaingata ndaimono ningĩ tũkaruta mawĩra ma hinya na rĩtwa rĩaku na kĩamacokerie amerehinga ici ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ marĩtwa manyu mwandĩaga na mĩromo ngoro irĩ kũraya umai kũrĩ niĩ inyuothe aganu mwathani oimbũrĩire andũ magomaine mũndũ wothe ohoyaga mwathani ũyũ na ndahingie watho wake ndagatonya igũrũ no ũrĩa ũhingagia nĩakona muoyo ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwago ningĩ riragĩria kũgocwo nĩ andũ kwagĩa thĩna kana ruo ngoro ĩkaringwo ĩkarũndwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ mathani ma Ngai na watho wa Jesũ ningĩ ũira wa roho na wanabii nĩ ta nyũmba njake wega nĩ mwaki ũrĩa mũũgĩ kĩguũ na rũhuho itingĩmĩeheria. Amen. Thaĩ cũcũ wa Mwangi makobi. Mwathani agocwo. Cũcũ tũine rũngĩ. Ũthamaki wa igũrũ kahananio na airĩtu 10 arĩa moire matawa mao mathagane mũhikania atano marĩ ogĩ na atano marĩ akĩĩgu tondũ acio akĩĩgu matiaiyũririe matawa maguta airĩtu arĩa ogĩ nĩ maiyũririe matawa
matawa maguta na magĩkua mangĩ na mĩcuba matuĩke mũthithũ kũrathimwo nĩ arĩa mahetwo kũmenya ciugo cia ũthamaki wa Mwathani tondũ ndũgathira mũhikania nake rĩrĩa aikarire magĩcũnga magĩkoma ũtukũ gatagatĩ gũkĩanĩrĩrwo mũhikania rĩgũka maimũ mũthagane na ũtheri wa tawa airĩtu acio othe magĩũkĩra o narua magwatie matawa matano mairĩtu arĩa ogĩ magĩa kana wega Sawa. Sawa. Thamaki wa igũrũ kahananio na airĩtu ikũmi arĩa moire matawa mao mathagane mũhikania atano marĩ ogĩ atano marĩa kĩgu tondũ acio akĩgu matiaiyũririe matawa maguta airĩtu arĩa ogĩ nĩ maiyũririe matawa maguta na magĩkua mangĩ na mĩcuba matuĩke mũthithũ kũrathimwo nĩ arĩa mahetwo kũmenya ciugo cia ũthamaki wa Mwathani tondũ ndũgathira mũhikania nake rĩrĩa aikarire magĩcũnga magĩkoma ũtukũ gatagatĩ gũkĩanĩrĩrwo mũhikania rĩgũka maimũ mũthagane na ũtheri wa tawa airĩtu acio othe magĩũkĩra narua magwatie matawa Makĩra arĩa angĩ tũhei maguta. airĩtu arĩa kĩgura Amen. Praise Yesu wa wakiarathimwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩmũcũngire. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere ndagĩka nini. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ndĩrenda rĩrĩ twa Ngai tũrĩ o mahinda-inĩ ma kũhoera bũrũri na nĩtũkire kũruta igongona rĩa kũgoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũhoere bũrũri witũ tũkĩrĩkĩrĩria rĩu nĩgetha hau hangĩ nĩtũkũmenya tũgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ũngĩkĩhoera wĩra waku wĩre Ngai akũrathime rĩ na bũrũri gũtirĩ na thayũ rĩ, ũngĩgĩikara atĩa bũrũri ũtarĩ na thayũ na wĩ mũrathime? Mwathani agocwo. Na tondũ nĩtweta Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakobu twamwĩra tũrathime rĩ, tũngĩgĩkĩrathimwo bũrũri ũtarĩ na thayũ rĩ, tũngĩikara atĩa na indo iria tũrathimetwo nacio? Mwathani agocwo. Kiugo nĩ warathimwo ũkaririkana nginya bũrũri waku, ũkera Mwathani Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakobu, tondũ nĩ wandathime indo ici rĩ na bũrũri gũtirĩ na thayũ rĩ, ndingĩhota gũcitũmĩra ũrĩa ũngĩenda ndĩcitũmĩre. Kiugo ndathimĩra bũrũri witũ nĩgetha kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga gũgakorwo kwĩna kĩ? Kwĩna thayũ.
na tondu nĩ twera Ngai mabataro maitũ ũtukũ wa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda tũririkane bũrũri ũyũ witũ. Ndĩreraga andũ a fellowship kũngĩrarĩ mũthenya wa ira nĩguo kũrarĩ na maandamano, ona tũtingĩrahotire gũka kĩgongona-inĩ. Ona kũngĩkiuma ũmũthĩ nĩguo kuma na maandamano, tũtingĩũkire gũkũ tondũ gũtirĩ na thayũ. Kiuguo nawe ũngĩrathimirwo wĩra wa moko maku harĩa ũrutaga wĩra, bũrũri wage thayũ, ona wĩra ũcio waku ndũngĩhota kũũruta. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtirona andũ aingĩ ũrĩa manyaririrwo mawĩra mao. Wĩ mũrathimĩre wĩra ũkaigua nĩ woka nĩ waiywo, ona nginya nĩ ũgacinwo. Mwathani agocwo. Kiuguo ũkĩra Mwathani ndathima, ũkaririkanaga bũrũri waku, ũkĩra Mwathani na bũrũri wakwa ũrathime na thayũ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũthoma Psalms thaburi 24. Ĩrauga atĩrĩ, Mwathani agocwo. Ĩrauga thĩ nĩ ya Jehova. Mwathani agocwo. Kiugo na bũrũri wa Kenya nĩ waũ? Nĩ wa Jehova. Ona indo iria ciyũire kuo nĩ ciaũ? Nĩ cia Jehova. Mwathani agocwo. Mabũrũri mothe nĩ maũ? O gwata arĩa matũire mo nĩ aũ? Mwathani agocwo. Ĩrauga atĩrĩrĩ, thĩ nĩ ya Jehova, ona indo iria ciyũire kuo, mabũrũri mothe, o gwata arĩa matũire mo. Mwathani agocwo. Kiugo angĩkorwo thĩ ĩno nĩ ya Jehova rĩ, na indo ciothe nĩ cia Jehova rĩ, mabũrũri mothe nĩ ma Jehova rĩ, ona ithuĩ tũtũrĩte gũkũ tũrĩ a Jehova rĩ, kiugo Ngai witũ nĩ agũtũrathimĩra mabũrũri mothe. Mwathani agocwo. Nĩ agũtũrathimĩra indo ciake. Mwathani agocwo. Indo to cia andũ arĩa mena igweta, aco na ithuĩ, thĩ nĩ ya Jehova, na indo ciothe ciria ci mabũrũri mothe nĩ cia Jehova. O gwata arĩa matũire mo no wa Jehova. Mwathani agocwo. Kiugo ndĩrenda tũririkane bũrũri witũ, nĩgetha Mwathani agĩtwĩhokera indo ici ciake rĩ, tũkoragwo tũkĩmenya atĩ indo ciothe nĩ cia Jehova. Mwathani agocwo. Igĩrĩre kauga atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, ũgakĩmĩrũmia ĩikare maĩ igũrũ. Mwathani agocwo. Kiuguo thĩ ĩno rĩ, arauga nĩ yake, na nĩwe wĩikarĩte gĩtina-inĩ gĩa thĩ ĩno. Kiuguo angĩhĩtia ehere hanini rĩ, no ũkorwo no gũtoberereka tũngĩgĩka atĩa? Tũngĩtoboka na thĩ. Nĩ tondũ arauga atĩrĩrĩ, amĩakĩte thĩ wa maĩ. Kiuguo na kũu thĩ rĩ, nĩkĩĩ kwĩna kĩo? Nĩ maĩ. No nũ ũmĩnyitĩrĩire? Nĩ Ngai, tondũ thĩ ĩno nĩ yaũ? Na nĩ wamĩũmbire. Kiuguo nĩ ũnyitĩrĩire thĩ ĩno itũ. Kiuguo tũngĩaga kũhoyagĩra thĩ ĩno itũ, tũkera Mwathani tũrathimagĩre bũrũri witũ, tũkera Mwathani tũrathimagĩre mabũrũri mothe thĩ ĩno yothe, angĩrakario nĩ ithuĩ ehere gĩtugĩ-inĩ kĩrĩa kĩnyitĩrĩire thĩ ĩno rĩ, tũngĩka atĩa? No gũtoboreka, tondũ uga atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maĩ-inĩ, maria-inĩ, agakĩmĩrũmia ĩikare maĩ igũrũ. Mwathani agocwo. Atĩ akamĩrũmia ĩkarũgama maĩ igũrũ. Mwathani agocwo. Kiuguo Jehova ũcio nĩwe ũtũnyitĩrĩire ona ndagĩka ĩrĩkũ? O ĩno twĩ haha rĩ, nĩwe ũnyitĩrĩire. Kiuguo nĩkĩo tũrenda kũmũcokeria ngatho tũmwĩre atĩrĩrĩ, Mwathani thĩ ĩno nĩ yaku. Mwathani ici ciothe ci gũkũ thĩ nĩ ciaku. No ũngĩtwĩhokera rĩ, thĩinĩ wa Psalms 23 rauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Psalms 23 rauga atĩrĩrĩ, matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Mwathani agocwo. Atĩ tũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai matukũ matarĩ mũthia, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ egũtũrathimĩra, na indo ciake no nginya arĩtũrathimĩra. Mwathani agocwo. Kiuguo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ Jehova nĩ egũtũrathima indo ici ciake rĩ, tũrenda kũririkana bũrũri witũ wa Kenya. Tũmwĩre atĩ bũrũri witũ wĩ guoko-inĩ gwaku.
nĩ tondũ watwĩra atĩa atĩ wakĩte thĩ ĩno igũrũ wa maĩ. Kiuguo thĩ ĩno rĩ, ndĩrĩ na andũ arĩa mena igweta, ndĩrĩ na andũ arĩa mena indo nyingĩ, nĩ tondũ indo ciothe nĩ ciaũ, nĩ cia Jehova. O gwata arĩa matũire mo, o arĩa matũire gũkũ thĩ ĩno, ithuĩ tũrĩ a Jehova. Na kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ tũtingĩkaĩra baba witũ e igũrũ. Sadi nĩ twaririo nĩ bicobu, we gĩkorwo nĩũĩ baba wanyu rĩ, no gũthiĩ ũkamwĩraga baba ndĩrenda kĩna, Mwathani agocwo. Kiugo no tukwa mũthĩ tũkwĩra baba itũ atĩa, baba watwĩra thĩ ĩno nĩ yaku ĩ, na indo ciothe nĩ ciaku ĩ, na mabũrũri mothe nĩ maku. Kiugo gũtirĩ bũrũri tũtangĩthiĩ, ona bũrũri ũtarĩ na tũraigua kwĩna mbara no tũthiĩ, tondũ nĩwe ũgũtũgitĩra na nĩwe ũgũtũnyitĩrĩra. Mwathani agocwo. Atĩ no ũngĩkĩambata kĩrĩma kĩa Jehova, no ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre. Mwathani agocwo. Atĩ no ũngĩambata kĩrĩma kĩa Jehova, no ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre. Mwathani agocwo. Turenda kwĩra Jehova twĩ harĩa hake amũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩho turenda gwĩtana na igũrũ, tũmwĩre tũrathimĩre thĩ ĩno yaku, tũmwĩre tũrathime indo iria ci ciaku Mwathani, na ũhe andũ arĩa aku wendete na andũ arĩa marũgamaga na ũthingu na ũtheru. Mwathani agocwo. Kiuguo twĩra tũrĩkĩrĩrie na ihoya rĩu, tũkĩra Mwathani akonfirm kiugo gĩake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kũhetũkĩra ndungata ici ehokeire mũthenya wa ũmũthĩ, akonfirm kiugo gĩake atĩ thĩ ĩno nĩ yake na indo ciothe nĩ ciake. Mwathani agocwo. Kiuguo tũkĩhoera bũrũri witũ ũkĩrathimwo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ namba ĩmwe kũrathimwo. Mwathani agocwo. Bũrũri ũkĩgarũrũka, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtanĩire bũrũri wa Ngai, tũkĩhoya Ngai atuĩke wa kũgarũra, indo ici ciothe nĩ ithuĩ tũkwĩgwatĩra. Mwathani agocwo. Kiuguo Ngai wa muoyo mũrathime. O ndagĩka nini andũ a Ngai nĩ tũrũgamei. Pastor tũhe rwĩmbo. Tũhoere bũrũri witũ, nĩ tondũ bũrũri witũ warathimwo. Mũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a mbere kũrathimwo, na nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a mbere kwamũkĩra indo ici cia Jehova. Jesu, Jesu, tũririkane. Jesu, Jesu, tũririkane. Jesu, Jesu, tũririkane. Guoko-inĩ gwaku, ona bũrũri witũ ũririkane. Ona bũrũri witũ ũririkane. Ona bũrũri witũ ũririkane. Guoko-inĩ gwaku, ona hunjia baba ũmaririkane. Ona hunjia baba maririkane. Ona hunjia baba maririkane. Guoko-inĩ gwaku. Jesu, Jesu, tũririkane. Jesu, Jesu, tũririkane. Jesu, Jesu, tũririkane. Guoko-inĩ gwaku. Athuri na atumia ũmaririkane. Athuri na atumia ũmaririkane. Athuri na atumia
maririkane guoko-inĩ gwaku anake na airĩtu maririkane anake na airĩtu maririkane anake na airĩtu maririkane guoko-inĩ gwaku Jesu Jesu tũririkane Jesu Jesu tũririkane Jesu Jesu tũririkane guoko-inĩ gwaku Ngai warĩa muoyo ikĩrĩria wĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo ĩniĩ na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani ithuĩ nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo ĩniĩ na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige Ngai warĩa muoyo ĩniĩ thikĩrĩria rĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩũndũ wa thĩna ĩniĩ na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani ĩniĩ nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo ĩniĩ na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha ĩniĩ ndũgatũtige tũtongorie Mwathani ĩniĩ nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo ĩniĩ na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige
gĩtugĩ kĩa mwaki rĩraimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtigie. Nĩtwĩtware mbere ya Ngai, twĩte Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũmwĩre atũthikĩrĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũmwĩre atũrathimĩre bũrũri witũ nĩ tondũ nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Thikĩrĩria we igũrũ, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũngĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Thikĩrĩria Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we thikĩrĩria we igũrũ mũno, we Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩwe tũreta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Roho agĩtũkaĩra nĩ tondũ wa mathĩna marĩa me bũrũri witũ, Roho agĩtũkaĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me bũrũri witũ, maũndũ marĩa marekĩkaga bũrũri-inĩ witũ, tũmũkaĩre tũmũmenyithie, tũmwĩre tu Baba tũthikĩrĩrie tondũ nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Tũmwĩre o ta ũrĩa aratongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki atuĩke wa gũtũtongoria, atuĩke gũtũtongoreria bũrũri witũ na gĩtugĩ kĩa mwaki, nĩgetha indo ici tondũ nĩ ciake-rĩ tũtuĩke wa gũciĩgwatĩra. Mwĩre Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mwĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũmenyithie mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ witũ, nĩgetha atuĩke wa gũtũthikĩrĩria twĩ haha kĩhamũre, twĩ haha kĩhamũre, twĩ haha kĩhamũre. Nĩho tũramwĩra Ngai wa arĩa marĩ muoyo, thikĩrĩria makaya maitũ, thikĩrĩria tũgĩũkaĩra nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũthikĩrĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũthikĩrĩrie tũtongorie Mwathani witũ, nĩguo tũgakorwo ho hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Baba, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twanyiha nyarĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twagwĩta Baba witũ wa igũrũ, tũkĩmenya matũ maku matirĩ njinga nĩ gũtũthikĩrĩria we igũrũ, Baba witũ wa igũrũ. Ngai, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũrenda ũtũtongorerie bũrũri witũ Mwathani. Ithuĩ ndũratongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, Baba witũ wa igũrũ, ona ithuĩ noguo tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtuĩke wa gũtũtongoreria bũrũri witũ Mũrungu mwega. Ngai, ndũkareke bũrũri witũ ũtongorio nĩ andũ arĩa mena igweta Baba, ndũkareke bũrũri witũ ũtongorio nĩ andũ arĩa mena betha na thahabu Mwathani, nĩ tondũ wa indo icio nĩ ciaku Mwathani. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenya Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ ũgũtũthikĩrĩria Baba, nĩ tondũ ithuĩ twĩ harĩa haku hamũre Mwathani. Watũria nĩ ũkwambata kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ũkwambata harĩa haku hamũre Baba witũ wa igũrũ, na atuĩka gũkaĩra nĩ ũgũtuĩka wa kũmũigua. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩ haha haku hamũre Baba witũ wa igũrũ, ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku Baba witũ wa igũrũ, tũgĩgũkaĩra Mwathani ũtũtongorerie bũrũri witũ Mwathani, tũgĩkũhoya Baba witũ wa igũrũ, tũgĩkwĩra Mwathani angĩkorwo nĩ tumĩte wega-inĩ waku Baba witũ wa igũrũ, ũtuĩke wa gũtũrekera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũratwĩrire atũ andũ arĩa metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku-rĩ, mangĩgagũkaĩra we igũrũ nĩ ũgatuĩka kũmaigua Baba, ũtuĩke wa kũmarekera mawaganu mao, ũtuĩke wa kũmahoneria nginya bũrũri wao Mwathani. Na ithuĩ twakiuga Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũtigĩtie muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkaĩra bũrũri witũ Mwathani Jehova matu-inĩ. Nĩ wiũkĩrĩirwo nĩ ndaimono, ndaimono ta rĩrĩa rokĩrĩire ndungata yaku Joshua Baba witũ wa igũrũ, no nĩ ũramwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũramũkũmĩire ndaimono ya Baba witũ wa igũrũ. Ona ithuĩ tũgĩkorwo kwĩna ndaimono yarahũkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, tũrauga Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũthikĩrĩrie we igũrũ Baba witũ wa igũrũ, ũtuĩke wa gũtũkũmĩra ndaimono ĩno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũkũmĩra ndaimono ĩno Baba witũ wa igũrũ Mwathani, tũkũmĩra ndaimono ĩno Jehova matu-inĩ Mwathani, ĩno ĩgenderete bũrũri witũ Mwathani, ĩno ĩgenderete thĩ ĩno yaku Mwathani, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũtikwenda tũrakarĩre Baba itũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ twarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we nĩ wanyitĩrĩire thĩ ĩno itũ Baba witũ wa igũrũ, atĩ thĩ ĩno itũ igũrũ rungu rwitũ nĩ maĩ Baba kũrĩ Mwathani. No ngĩrakara Mwathani wehere Ngai Mwathani gĩtugĩ-inĩ kĩa ĩrĩa nyitĩrĩire thĩ ĩno-rĩ, thĩ ĩno itũ no kwabanĩrio nĩ maĩ Jehova matu-inĩ. Nĩkĩo tũrakwĩra Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ twahera twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba witũ wa igũrũ,
twihahokire gutunyitithania muthenya wa umuthi nigetha tukutira igongona ria ukugoca baba witu wa iguru. Ona no turagwita baba witu wa iguru ni undu wa bururi witu mwathani. Ni twarikia kumenya ati thi ino ni yaku mwathani. Ni twarikia kumenya thi ici ciothe ni ciaku ni mwathani. Ni twarikia kumenya na mabururi maria maigweta ni maku mwathani. Ni twarikia kumenya na ewe rio witu mwathani turi aku baba witu wa iguru. Ni tondu raturire atiriri mwathani urombire iguru na uromba thi mwathani na uratuika uratumba mwathani na uratiga muhura wari wa mwathani. Nikio turagucokeria ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi tugikwira mwathani utunyitire bururi witu mwathani utunyitire na guoko gwaku mwathani Jehova amatu-ini utuike gututongoreria bururi witu mwathani Jehova amatu-ini. Ni tondu baba wi mwega na niwagiriire mwathani twahera mehia maitu na mahagani maitu mothe Jehova amatu-ini tukimenya wikarire gitini gio thamaki ni ugutuika wa gutoigwa baba witu iguru. Uraturia atiriri thiini wa kiugo giaku mwathani ati mugunda wa Edeni mwathani ndwari na thina baba wa matu-ini tiga ni Adamu na Ivu matumire mugunda waku thahe baba witu iguru ri mugunda waku wari mwega kigongona kia muci wa matu-ini. Ona ithuĩ thĩna witũ wombire mwathani Jehova wa matu-ini ri tiga na ithuĩ twaganĩte baba witu ri iguru ri tiga na ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano mwathani ri tiga na ithuĩ tũhoete ngai cia mĩhianano baba witu iguru ri tiga na ithuĩ twĩkĩte maũndũ mena mathithi baba wa matu-ini ri thĩna itũ nĩo no ndathime baba witu iguru. Nikio turakuhoya rucini rwa muthenya wa umuthi tugakura tondu watura ngai wa aria mari muoyo ri ati ni ugutuika gututhikiriria baba witu iguru ri na twiha kigongona-ini giaku giki kiamure baba witu ri twika gututegera gutu gwaku mwathani utwika gutuhoneria bururi witu Murungu mwega ngai uraturire atiriri mwathani Jehova amatu-ini ati hĩndĩ ĩrĩa Nebukadinezaru onire ta gutari ngai ri akihoka indo ciothe cia guku thĩ ĩno mwathani ri urandikire rugamenemenete keri baba witu wa iguru. Ona ithuĩ tũngĩkorwo mwathani twĩhokete indo cia guku thĩ ĩno mwathani ri tukariganĩrwo niwe baba witu wa iguru ri twakuhoya mwathani utucokererie baba witu wa iguru ni tondu uratwĩra atĩ thĩinĩ wa kiugo giaku ati ona mahĩtia maitũ mangĩkorwo na mahana mĩri ya karakũrĩ ũgũtũthambia matuĩke merũhe ta guoya wa kagondu baba witu wa iguru. Tũngĩkorwo hena andũ tũracukĩrwo mwathani ri twaganĩte kana tũkehia baba witu wa iguru ri turekere baba witu iguru kigongona kia muci wa matu-ini turekere tu baba witu iguru mwathani turekere tu kigongona kia muci wa matu-ini tutherie tu mehia maitũ baba witu wa iguru. Reke ndukareke tuonage maundu maria matari mama baba witu iguru no reke tuonage hinya waku na gututongoria gwaku mwathani. Uraturire uteithio witu no umire na kurwe baba witu iguru uteithio witu ndukuma gwi ciana citu igithikwo ika maandamano baba witu iguru twauga ni twaregana na maandamano maria marekwo guku bururi-ini witu mwathani tukiuga uteithio witu no umire na kurwe mwathani tukiuga turoretie maitho maitu na kurwe baba witu iguru tukiuga uteithio witu ndukuma gwi ciana citu baba witu iguru ni tondu ona ciumagara baba witu iguru mwathani no gukwira kwa baba witu iguru mwathani twetia ciana citu mĩciĩ-inĩ itũ baba witu iguru ni twarega guthima ithuĩ imerũrũngano-inĩ baba witu iguru ni tondu ni twarega witangĩki wa ciana wa thakame Jehova amatu-ini ithuĩ tauga ũteithio witũ no umire na kũrwe baba witu iguru tauga ũteithio wa bũrũri witũ no umire na kũrwe mwathani tauga ũteithio wa bũrũri witũ no umire na kũrwe mwathani tauga ũteithio witũ no umire ni tondu baba wi mwega na niwagiriire ngai. Onekana baba witu iguru mwathani onekana kigongona kia muci wa matu-ini tutamburukirie guoko gwaku tondu ti kwonju baba witu iguru tutamburukirie guoko gwaku mwathani twetie araika akwĩra mena hinya na mĩtũkĩ baba witu iguru matuĩke gũka gũtũnyitĩra ndamathie na baba witu iguru matuĩke gũka gũtũnyitĩra mũcukanio baba witu iguru mamũikĩre mamuohe na mĩnyororo Jehova amatu-ini mamũikie irima rĩa nduma baba witu iguru mĩaka ngiri na ngiri baba witu iguru ndakanatuĩke kuona andũ aku baba witu iguru ndakanatuĩke kuona bũrũri witũ Mũrungu mwega ngai. Ũguo nĩguo twandĩkire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhe araika aku Mũrungu mwega Jehova amatu-ini matuĩke gũtũnyitĩra ndamathie ĩrĩa ĩhandĩtwo bũrũri-inĩ witũ mwathani matuĩke gũtũnyitĩra ndamathie ĩrĩa ĩgerete igendeire bũrũri witũ Mũrungu mwega ngai ni tondu baba wi mwega na niwagiriire mwathani ni twahera mehia na magani maitũ Mũrungu mwega ngai tugitia mũthĩgi waku Jehova amatu-ini rĩu ũtuĩke wa gũtũtongoria mwathani na tuuga atĩ ũteithio witũ kumana na kũrwe baba witũ igũrũ ni tondu ũratwĩra atĩrĩrĩ mwathani ona tũngĩtuĩkania mĩkuru na nduma na ĩhana ta ĩkuũ baba rĩ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega ngai. Ona tũngĩara ũrĩrĩ witũ gwa Saitani mwathani rĩ nĩ ũrĩkoragwo na ũgatuĩka wa gũtũcomora mwathani Jehova amatu-ini tũngĩkorwo nĩ twaririe ũrĩrĩ witũ
witũ wa gwa Saitani Mwathani ũkaru Mwathani ũtũrute Mwathani nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ yaku Baba witũ igũrũ Mwathani ithuĩ no ithuĩ twainire nyĩmbo Baba witũ igũrũ ithuĩ no ithuĩ twacangirire Baba witũ igũrũ Mwathani no tũtiamenyaga Baba witũ igũrũ na nĩkĩo tũrahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũrekera Baba witũ igũrũ ũtũrekere mehia maitũ na maganu maitũ Mwathani ũratũrire thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume Baba witũ igũrũ na tũngĩkorwo nĩ tũrumĩtwo twĩ ta bũrũri witũ wa Kenya Mwathani nĩ tuoka nyarĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoya Mwathani ũtũrekere Baba witũ igũrũ Mwathani tũkĩhoya ũtũrekere Mwathani Jehova matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai watwĩra mũromo mũceke Ngai-inĩ waku Jehova matu-inĩ na ũrĩa mwaramu nĩ wariũrĩra Jehova matu-inĩ Ngai no okorwo nĩ twagarire mũromo ũrĩa mwari Jehova matu-inĩ tũgĩtuĩka kũra Jehova matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai rĩu nĩ twanyiha nyĩra-inĩ ciaku Mwathani twĩya haku hamũre Baba witũ igũrũ Mwathani nĩ tondũ nĩ watwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ thĩ ĩno nĩ yaku Baba witũ wa igũrũ thĩ ĩno nĩ yaku Baba witũ wa igũrũ Mwathani nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai ũratwĩra nĩ watwĩra ta twaciarwo Mwathani Jehova matu-inĩ no gĩtũiga mũhuro wa riũa no watwĩ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ ũka Baba rĩu nĩ tũrenda gũkuona Mwathani nĩ tũrenda gũkũigua Baba witũ wa igũrũ Mwathani nĩ tũrenda gũkũigua Baba witũ wa igũrũ na tondũ ndungata ciaku nĩ cihũgĩtie kĩgongona gĩkĩ na maithori Baba witũ igũrũ ikĩrĩrĩra kĩgongona na ikĩrĩrĩra bũrũri witũ Mwathani o tondũ ũraiguire mathaithana ma Danieli Baba witũ wa igũrũ hĩndĩ ĩrĩa ihũgirie kĩgongona Mwathani Jehova matu-inĩ atĩ ona ikĩtio nginya irima rĩa mĩrũthi ndanatuĩka wa kũrĩo Baba witũ igũrũ rĩ ũka Mwathani ithuĩ Danieli wa mũthenya wa ũmũthĩ ũka ũtũthikĩrĩria Baba tũkĩrũĩrĩra bũrũri witũ Ngai ũka ũtũthikĩrĩria tũkĩhoera bũrũri witũ Mwathani nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai onekana Baba witũ wa igũrũ Ngai onekana kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ tũtirĩre gĩthithi gĩaku Mwathani ũkenete tũtirĩre gĩthithi gĩaku ũkenete rĩu ndagĩka ona ithaa rĩrĩ Mwathani tũtirĩre Ngai Mwathani Jehova matu-inĩ tirĩra bũrũri witũ gĩthithi ũkenete Mwathani nĩ tũrĩrĩire nĩ ũndũ wa mĩrimũ Baba witũ igũrũ bũrũri-inĩ witũ Ngai nĩ tũrĩrĩire nĩ ũndũ wa mĩtino barabara-inĩ itũ Ngai Mwathani nĩ tũrĩrĩire nĩ ũndũ wa ciana mĩgomo Baba witũ wa igũrũ tũraigua nginya nĩ iracina mathukuru thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani woi Baba witũ ũka ũtũiguĩre tha Mwathani ũka tũkĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ ũtũrekere Mwathani ũka Mwathani ũtũthambie na thakame ya Jesu Kristo mũtũra muoyo thakame yaku no njigwo mũtharaba-inĩ Mwathani Jehova wa matu-inĩ ĩrĩa itĩkire nĩgetha tũkona muoci wa tene na tene Baba witũ wa igũrũ ũkohonokia bũrũri witũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ ũkohonokia bũrũri witũ Mũrungu mwega Ngai ũkohonokia bũrũri witũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ ona ũkawiguĩre andũ aku tha Baba witũ wa igũrũ Mwathani ũkawiguĩre andũ aku tha Baba witũ wa igũrũ Mwathani ũka Mwathani kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ Baba nĩ tũgwetereire na tũgakwĩrĩgĩrĩra Baba witũ Ngai tũkĩmenya nĩ ũreka maũndũ manene Mwathani watũra wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo watũra wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo watũra wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo na watũra nĩ ũgũtuĩka wa gũtũthikĩrĩria Baba witũ wa igũrũ ũgũtũthikĩrĩria wĩ igũrũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ oho wĩkĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene Baba witũ wa igũrũ ũkinyithĩtie magũrũ maku gũkũ thĩ ĩno Baba witũ wa igũrũ o thĩ ĩno ithuĩ twaganĩte gũkũ Baba wa matu-inĩ noguo ũkinyithĩtie magũrũ maku Mwathani o gũkũ thĩ ĩno tũraganĩire Baba witũ Ngai noguo ũkinyithĩtie magũrũ maku marĩa matheru Baba witũ igũrũ twakĩnyiha nyarĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra Mwathani ũtũhonorie ciana citũ Mwathani ũtũhonorie bũrũri witũ Mwathani ũtũhonorie mĩciĩ itũ Baba witũ igũrũ ona kĩgongona gĩaku Mwathani Jehova wa matu-inĩ ndũkareke kĩoneke nĩ ndamathia Baba witũ igũrũ Mwathani nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai ona ndungata ciaku Mwathani twacihitho thakame-inĩ ya Jesu Kristo Mwathani iria irarũgama no thingu no theru no ũhoro wa mababa wa matu-inĩ ndungata iria itendiri ihoero rĩa Jerusalemu Baba witũ igũrũ ndungata iria itendiri ithandũkũ rĩa maathani nĩ twaciga guoko-inĩ gwaku Mwathani nĩ tondũ Nebukadinezaro Baba witũ wa igũrũ nĩ aragũrire Jerusalemu ya ihoero Baba witũ wa igũrũ aragũra athĩnjĩri Ngai Baba witũ wa igũrũ ona aratuĩka nginya kuoya ithandũkũ rĩa maathani Baba witũ wa igũrũ nĩkĩo twagũcokeria ngatho Baba witũ wa igũrũ ũririkane ndungata itũ Archbishop John Gĩthire Mwathani nĩ tondũ ndendiri irathi rĩake Baba witũ wa igũrũ ndendiri Jerusalemu yake Baba witũ wa igũrũ ona ndendiri ithandũkũ rĩa maathani Baba witũ wa igũrũ nĩkĩo tũramũiga guoko-inĩ gwaku Mwathani ũmũririkane Baba wa matu-inĩ no ũtuĩke kũmwĩka maũndũ mega Mwathani ona ũtungata ũyũ mũhete Mwathani wa mahoya ma kũhoera bũrũri Mwathani ũgatũtua ithuĩ atirĩrĩria bũrũri Mwathani twakũhoya Mwathani ũtũrathime no tũririkane Baba witũ wa igũrũ na twauga wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo na nĩ ũgũtuĩka gũtũthikĩrĩria na Jesũ Mwathani tũrona twacokia ngatho amen amen Mwathani agocwo gwĩciria mathaa maitũ nĩ mega tũkinyĩtie Ngai wa muoyo
merirĩria ma ngoro cianyu nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime o kũrĩa guothe mũndũ aumire agĩtuĩka kũhondoka. Ngai amwĩke wega. Kiugo kiugĩte atĩ tũtikũringĩka nĩ mweri, ona rũciũ riũa rĩaratha tũtikaringĩka nĩ riũa, nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Kiugo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ atũkũmĩire na mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩkoragĩrĩra andũ ake, nĩ atũkũmĩire maroho mothe mangĩendire gũka kũrũa na ithuĩ, no tondũ twĩ hamwe nake na hamwe na nĩ atũtũmire roho wake mũtheru, tũgacokia ngatho. Nĩ ngũmũtiga na kiugo gĩa kũmũrathima. Inyuĩ Ngai ohorire nĩ kiugo gĩ Psalms o hau Thaburi 67 na kirauga Ngai arotũkinyĩria wega wake. Mwathani agocwo. Atĩ Ngai atũkinyĩrie wega wake, agĩtũrathime, arotũma ũthiũ wake ũtũũre ũtwarĩire. Mwathani agocwo. Atĩ Ngai aroeka atĩa? Arotũkinyĩria wega wake. Mwathani agocwo. Agĩtũrathime. Mwathani agocwo. Arotũma ũthiũ wake ũtũũre ũtwarĩire. Mwathani agocwo. Nĩguo njĩra yaku Ngai imenywo gũkũ thĩ. Mwathani agocwo. Atĩ nĩguo njĩra yaku Ngai imenywo gũkũ thĩ. Mwathani agocwo. Ũhonokania waku ũkĩoneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Mwathani agocwo. Ona ndũrĩrĩ itatwendagĩra mawega, ona iria rĩngĩ ciguire twathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai cioria, mwathikĩru mwathi gwĩka atĩa kana atĩa, reke ndũrĩrĩ icio imenye ũhonokania wa Ngai. Atĩ Ngai arotũkinyĩria wega wake. Mwathani agocwo. Hau nĩ hakuĩre Mwathani, kinyĩria wega waku. Nĩ tondũ twĩrwo nĩ kiugo gĩake atĩ nĩ tũkire kĩgongona-inĩ gĩake kũmũrutĩra igongona rĩa hwaĩ-inĩ, na nĩ igongona riuma rĩa kũmũgoca. Mwathani agocwo. Na we nĩ arĩagĩra hau kĩgoco-inĩ. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ hakuĩre Ngai. Ngai ũronginyĩria wega waku. Mwathani agocwo. Ũkĩndathime, ũrotũma ũthiũ waku ũtũũre ũnjarĩire. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ kĩrathimo kĩrĩa ngũmũtigĩra, atĩ Ngai atuĩke wa kũmũkinyĩria wega wake. Mũtikone ta mũkire tũhũ, mũtikone ta mũkire o gũte mathaa. Aca, he kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũrathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na araika arĩa atũmire na roho wake mũtheru atũmire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩake kĩamũre, nĩ acokia bairo auga atĩ kũndũ kũu kuma na ndungata ciuma na ũthingu na ũtheru. Mwathani agocwo. Nake tũgakĩmwĩra Ngai ũrotũkinyĩria wega wake, ũgĩtũrathime, ona ũrathime nginya bũrũri witũ, ona ũrathime nginya ndungata yaku, ũrotũma ũthiũ waku wake ũtũũre ũtwarĩire. Mwathani agocwo. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime. Reke tũcokerie Benedita nĩgetha oke atũhoere tũkĩhinga. Kana nĩ mama pastor gĩũkĩre. Mama pastor nĩ ũkĩra. Nĩtũteaga maguta. Na Ngai wa muoyo amũrathime na amũtuĩre gĩthithi gĩake. Mwathani arogocwo, akumio mũno Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe twakorwo narĩo, nĩ tuonete hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ ritũ, kuma rĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno theru ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake, o rĩrĩa twaingĩrire thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya marĩa tũrĩ namo, nginya ithaa rĩrĩ rĩa thaa 9. Ngumo na ũgoci na gĩtĩo irocokerera Jehova Ngai, na ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake matukũ mothe ma muoyo witũ, nĩ tondũ twatũũria ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma, ti itherũ nĩ tũgatũrania nake mũciĩ wa matu-inĩ. Rekei twende Ngai kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya, mahinda marĩ mothe tũikarage na twĩkage ta ũrĩa endaga, nĩ tondũ tweka ũguo hatirĩ na nganja nĩ tũgakena na nĩ tũkona maũndũ manene marĩa atũigĩire, na thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa Ngai mbere-inĩ yake
nĩ kũrĩ na mabuku mana makoragwo hau. Nĩ kũrĩ ibuku rĩa muoyo, nĩ kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano, nĩ kũrĩ ibuku rĩa marĩtwa, ona nĩ kũrĩ ibuku rĩa watho. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ibuku rĩrĩa rĩake rĩ mbere yake rĩa kĩririkano ndakanariganĩrwo nĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩgakorwo hatĩka-inĩ ya mũrimũ, ũngĩgakorwo ngoro inamĩte, ũngĩgakorwo ũtarĩ na hinya, tondũ maũndũ nĩ makoraga o mũndũ wothe. Ibuku rĩu rĩake rĩ mbere yake rĩa kĩririkano akaririkana mũthenya ũyũ agagũgatũra. Ngai wa muoyo mwende na mũrathime na mwĩke wega, tũtũre kwa Ngai na tũtũre wega, na tũtũre na njĩra ya ũthingu na ũhoro wa ma, tũgĩathĩkagĩra maathani make ikũmi nĩ tondũ nĩmo kĩrori gitũ, nĩguo tũkaheo muoyo na ũthamaki wa gũtũra. Rekei tũhoyo nĩ ũndũ wa cai. Jehova Ngai, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo na roho waku mũtheru, nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtĩa ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci ona gĩtĩo na riri mwathani, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ mwathani nĩ tũkuonete, ona gũkũigua nĩ tũkũiguĩte mwathani mwega. Nĩ wega mwathani, reke maũndũ marĩa mothe marĩtio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ magũtũmĩrĩria, nĩ magũtũruta na magũtũma tũkwende mũno makĩria, magĩe handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai. Mbere itũ mwathani nĩ kũrĩ na cai tũngĩnyua. Baba mwega, nĩ twahoya wagĩrĩre mĩĩrĩ ĩno Ngai. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ tũrĩte cia kĩroho, tũkĩnyua cia kĩmwĩrĩ mwathani, reke ituĩke kĩrathimo mĩĩrĩ-inĩ itũ. Twetiganĩria harĩ we mwathani, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria kumagara. Ngai mwene hinya wothe umagaranie hamwe na ithuĩ. Harĩria ngoro citũ na meciria maitũ nĩ ũndũ wa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa Sunday. Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha kĩrĩa tũgathĩnjĩrwo kĩrĩ kiugo gĩaku na ũrutani waku mwega mũno makĩria, gĩkona handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Twetiganĩria harĩ we tũikario na tũmenyererwo nĩwe, na ithuĩ twĩke maũndũ mothe mega marĩa marĩ gũkenagia, nĩgetha ndũgũ itũ nawe tũre Ngai mwene hinya wothe. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe mũthenya cia ũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ithuĩ twarĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Iwa moya mũrathime. Yesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩwaninĩire, ũhonokio wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Yesu mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra we. Guoko kwa Jehova, hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo. Aiya, ruka kwa Yesu, rũgĩra Jesu, o kahora kahora, wĩra Hoya ũgwatĩre